Asante sana muthikiriria wa Kameme kayu ka muingi. Rwimbo rwega muno rwa mundu ugwitwo Boni Munga. Rwitagwo Rwirigo. Ukihana atia muthikiriria wa Kameme kayu ka muingi? Karibu sana, karibu sana kuria guothe uratuthikiriria Kenya na kuraya na Kenya. Arĩ Friday ya tarĩki 19 mweri-inĩ wa kana mwaka nĩ wa 2024, na tũgacokeria Ngai witũ ngatho ĩĩ nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia haha, gũtũma tuone ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngwĩraga nĩ kĩama, ti ũndũ wa kawaida atĩ atwaranĩte na ithuĩ wiki ĩyo yothe, kuma wa mwambĩrĩrio, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, na ũmũthĩ atũmenyeire na agatũgitĩra, tũgakĩmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo ũmũthĩ twĩ haha, nĩgetha tũmũgoce na nyĩmbo, tũmũthathaiye. Ũguo wĩharĩrie thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgoco ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ tũ Mr P kana Paul producer. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wanja kana Mũthoni wa Digital. Mũthoni mũrathime. Ĩĩ, ngoragwo ndĩ mũthoni mũrathime hĩndĩ ciothe, tondũ ũkĩrora ũguo mũtũrĩre waku, Paũlũ, hĩndĩ ciothe rĩ, Oh yes. ndwagaga kĩndũ Ngai tu akũiguĩrĩire tha agakũrathima nakĩo. Na koguo rĩu mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ mũrathime na ngakena kuona timu yothe ya kĩgoco ĩrĩ gũkũ. Tũtiĩrĩgaine nao tondũ Friday makĩrĩ kũrĩa mwena wa Ĩĩ, Friday Keno. Twarĩ kũrĩa Keno. Na andũ a Keno makĩyumĩria na njĩra nene mũno. Ĩĩ, kũrĩa ACK St Peters. Na tũkamacokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Julius Karano Gĩcerũ. Na Bishop, wĩharĩrie ũke ũcere gũkũ gwa Kameme. Ĩĩ, tũ no twende, niĩ tani no nyende mũno gũcemania na Bishop Karano tondũ ndĩmũiguaga rĩu ndĩ o gũkũ mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, no nani no ndĩke mũno gũcemania na Bishop Karano. Na timu yothe ĩkĩgeithĩke matongoretio nĩ a Evangelist Mũrĩmi, a mũndũ ũgwĩtwo George, nĩ ingĩ, nĩ ingĩ ndingĩhota kũmagweta othe. Niĩ nĩ ndamuonagĩra o kĩkarabiceni-inĩ gũkũ ĩ. Ĩĩ, twarĩ guothe. Ngiuga makaya nĩ maiguaga wega ĩ. Nĩkĩ? Gũcera mũkandigwo gũkũ ma. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwe Na tũgatũma. nĩ mũtirĩ andũ ega tondũ mona mwathi ta mwaki gũtirĩ mũndũ ũnjĩraga wĩ sawa na kũu. Ah. Tiwe ndauga andũ a kĩgoco. Oh, aya. Gũtirĩ ma mũndũ ũnjethaga, mandigaga. Aya no ũmarũithie. Kũnde biũ biũ biũ, no ngakena mũno na ngatĩĩka kũmona mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes. Na ngera mũthikĩrĩria agĩe na mwĩhoko, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ngoro ĩyo nyinamu ũmũthĩ no nginya wĩinamũke, tondũ no nginya gũkorwo na kiugo kĩa mwĩhoko. Na ũmũthĩ tuoka kũina, koguo we wĩna metha hau mbere, songesha, tondũ ũmũthĩ no nginya kĩama gĩkĩke. Nĩguo. Yes. Na tũtingĩriganĩrwo kũheana pole kũrĩ andũ arĩa maratũtigire kũhetũkĩra mũtino wa ndege. Ĩĩ, Ngai akĩhorerie bamĩrĩ ciao. Na ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria kesha ya mũthenya ya ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwenda Bishop tũgĩe na kanya tu ga kũhoera bũrũri, mĩtino mĩingĩ. Ya, nĩ tũngĩ tũhoe, mĩingĩ. Tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũno marahanĩka, na kĩeha nĩ kĩingĩ, na tũkũhoya Ngai ahorerie maũndũ maya mothe, na tũkahoya Ngai tu ngoro iria ciothe ihutĩtio, Ngai aciũmĩrĩrie. Amen. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Karibu sana, Bishop. Thank you. Na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria wa Kameme gau ka mũingĩ, niĩ njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na ndungataga kũrĩa kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church mwena wa Gĩthũrai 45, na ngwenda tũkĩhoe nĩgetha twambĩrĩrie kũina. Andũ nĩ njũĩ nĩ meharĩirie mũno, na andũ arĩa othe athikĩrĩria aitũ kũrĩa guothe marĩ, Ngai witũ amũrathime mũno. Ithe wa Thibora kuma kũrĩa Kĩnango Buheni, Ngai akũrathime, na arĩa angĩ othe mũigai, inyuothe Ngai aromũrathima. Amen. Reke tũhoe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mwathani, nĩ tũgũcokeria ngatho ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtwenda, gũtũigana, kũrathima ngoro citũ na gũcimenyerera. Rĩu tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa thikũ iria ciothe ithirĩte kuma rĩrĩa twarĩ haha, tondũ nĩ twakũhoire, Mwathani, ũthiĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩgũthaitha nĩgetha ũtwarane na ithuĩ, Mwathani, njĩra-inĩ ciothe, a nĩguo rĩkĩtie gwĩka. Rĩtwa rĩaku, Mwathani, rĩrogocwo. Nĩ tũthiĩte maũndũ-inĩ maingĩ mũno, gũkonekana mogwati maingĩ, na Ngai witũ ũgatũmenyerera, ũgatũiguĩra tha. Nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩkĩo tũkinyĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ. Gũgakorwo kwĩna mũihũro, angĩ makaninwo nĩ mũihũro, angĩ indo ciao cikora. Ngai witũ ũgatũiguĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ, tũkorwo gũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ we nĩwe ũgũtũhonokia harĩ maũndũ-inĩ mothe. Harĩ mogwati, harĩ mathĩna mothe na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru, we nĩ ũgũtũhonokia nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rĩu tuoka gũkwambararia nĩ tondũ we wĩ mwega, tũkũinĩre nyĩmbo cia ũgoci cia gũgũthathaiya, tuge ũrĩa Ngai wĩ mwega, tũkũnenehie tondũ kwĩna thĩna kana gĩkeno, rĩtwa rĩaku no rĩgocagwo. Rĩu ndakĩhoya Roho waku Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ, atũtongorie kuma ndagĩka ĩno o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Nĩ tũrĩkwĩra nĩ wega mũno, tũgũcokerie ngatho wona tuona ũhotani waku. Ngai witũ, nĩ tũgũkena mũno tũkĩigua maũira ma andũ arĩa ũrathimĩte, andũ arĩa ũringĩire ciama kũgerera kĩgoco gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkena mũno tũgũcokerie ngatho ona ningĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũkũhonokia ũtukũ wa ũmũthĩ, ona arĩa ũkũhonia, ona arĩa mena maithori kũmaninĩra maithori. Nĩ tũgũcokia ngatho na tũgũtĩe tondũ we wĩ mwega. Twagĩtigania moko-inĩ maku, ũtũtongorie na ũtũrathime. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya, ona twacokia ngatho ithuothe tuge amen. Amen. Ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o tũrekwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio tũigana, no tũhere mehia maitũ o tũrĩa tũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũre magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũkaigua ũru-inĩ, ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Hii April watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Salulu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boing TV ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme Classifieds. Ĩ hihi no ũkorwo nĩ wĩriragĩria gũthiĩ kũruta wĩra nja ya bũrũri? Kambuni ya Moasalat Manpower Limited rĩu nĩ mareka interviews cia mawĩra ma security bũrũri-inĩ wa Qatar. Ũrabatara o passport, ũkorwo na mĩaka gatagatĩ ka 27 na 40, na ũkorwo na ũraihu wa makĩria ma 5.8 na O level. Hũra thimũ namba 0723807612 kana ũcere wabici cia Vipark Towers 20th floor. Kameme Classifieds. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. agĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana kĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ. Woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotiĩ, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotiĩ, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotiĩ, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Mitambo nĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ. Hallelujah. Na ngamenya ũrĩa ndĩrĩgwĩkaga tondũ nĩngegetio nĩ mawĩko maku Mwathani. O rũcinĩ nĩũtharaga muoyo wakwa Jehova, na hwaĩ-inĩ ũkaũitha ndũkonwo nĩ thũ ciakwa, na hwaĩ-inĩ ũkaũitha ndũkonwo nĩ thũ ciakwa. Ngai na mĩguĩ nĩguo ndaũtua, ũnyona ĩthererekete ĩnjerekeire, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩnyita, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Hallelujah. Kũrĩ arĩa makwĩhokaga Ngai wĩ mwĩhokeku, na arĩa magũcaragia nĩ makuonaga. Nĩ ndagũtua kĩhingo kĩrũmu na njama ya ita, hinya wakwa wa guoko kwa ũrĩo hĩndĩ ciothe, hinya wakwa wa guoko kwa ũrĩo hĩndĩ ciothe. Ngai ũrĩa ũnyunagĩra mĩguĩ nĩguo ndaũtua, ũmĩonage njerekeire, Ngai ũkamĩnyita, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩnyita, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Tũine Ngai ũrĩa ũnyunagĩra mĩguĩ nĩguo ndagũtua, ũmĩonage ũmĩonage njerekeire, Ngai wakwa, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Ngai wakwa, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Hallelujah. Arĩa mamenyanĩte na Mwathani wao marĩkaga maũndũ mothe na ũcamba, ciama na morirũ imarũmagĩrĩre tondũ Roho Mũtheru tũraga thĩinĩ wao tũkamũkĩra hinya, Tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, Roho kaigũrũ ritũ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Jesu atũire werũ-inĩ matukũ mĩrongo ĩna atekũrĩa na kũnyua, ũcio Mwathani witũ wamũkagĩra hinya, umĩte na matu-inĩ agĩtoria maũndũ na wara wa Caitani tũkamũkĩra hinya, Tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, Roho kaigũrũ ritũ. Tũkamũkĩra hinya, Tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, Roho kaigũrũ ritũ. Kũroria maitho makwa na igũrũ, tũthĩnĩirie kũu irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũyũ ũkiuma nakũ, ũteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova. Kũroria maitho makwa na igũrũ, tũthĩnĩirie kũu irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũyũ ũkiuma nakũ, ũteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova. Na hinya wakwa wĩ Thĩinĩ wa Jesũ, na hinya wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ, ũhonokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ, na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ. Hallelujah. wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ nĩegũkũgitĩra maũru mothe nĩegũkũgitĩra muoyo waku nĩarĩkũrĩithagia kũrĩa umĩte kũrĩa ũrathiĩ tene na tene nĩegũkũgitĩra maũru mothe nĩegũkũgitĩra muoyo waku nĩarĩkũrĩithagia kũrĩa umĩte kũrĩa ũrathiĩ tene na tene ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ na hinya wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ na hinya wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ ũhonokia wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ ũteithio witũ wĩ thĩinĩ wa Jesũ tũroigana ũhonokia witũ ithuothe wĩ thĩinĩ wa Jesũ ũhonokia waku mũthikĩrĩria wa Kameme wĩ thĩinĩ wa Jesũ hinya waku mũthikĩrĩria witũ wĩ thĩinĩ wa Jesũ ũnene witũ wĩ thĩinĩ wa Jesũ tũroiga ũgitĩri witũ wĩ thĩinĩ wa Jesũ na kwambarario gwitũ wĩ thĩinĩ wa Jesũ kwambarario gwaku mũthikĩrĩria wa Jesũ na ũnene waku wĩ thĩinĩ wa Jesũ tũroiga na ũtonga wakwa niĩ wĩ thĩinĩ wa Jesũ na ũtonga waku mũthikĩrĩria witũ wĩ thĩinĩ wa Jesũ ũtonga waku wĩ thĩinĩ wa Jesũ wamisha vigelegele kwa Hallelujah. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ no hĩndĩ tũranjĩrĩria na ngakũmenyithia twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Ũngĩenda gũtwĩrorera wone ũrĩa tũragoca gũkũ mwena wa studio gũthũka harĩa ha Kameme FM official fan page mwena wa Facebook. Wone ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Cookies, asante. Mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ na tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Makiga Building and Construction Services nĩ kambuni ĩrutaga wĩra wa gwaka na thogora wa thĩ ĩkĩhũthĩra Makiga Interlocking Soil Blocks. Gwaka ũkĩhũthĩra Makiga Interlocking Blocks nĩ gũteithagia kũhonokia mbeca tondũ ndũbataraga kũgũra thimiti tondũ nĩ interlocking kana co-plaster tondũ blocks ici nĩ nyoroku. Oho gũtirĩ transport cost tondũ blocks ici ithondekagwo on site nĩ nyihagia ihinda rĩa gwaka by half. No ũhũthĩre Makiga Blocks gwaka nyũmba, cukuru na matangi ma maĩ. Ũhoro makĩria hũra 0794 677 600. Kameme Classifieds. O muthenya wa Sunday Kameme kayũ ka mũingĩ tũkũihũragĩra itaha rĩa muoyo. Lucy Wangũnjĩ Sitarudi kuwa vile Thengiũ nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai ĩ hakuhĩ gũkwambatĩria level ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagũtiganĩria andũ magagũcambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara level ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ gwakinya thaa inya cia ũtukũ nginya cihande thaa mũgwanja. Nĩ ũtukũ wa ũgoci na gũthathaiya. Kũraha Ciama na mawĩko. Cemania na Mr. P, Paul Producer na Kameme Kigosho Team. O mũthĩ wa gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kĩgoco kĩmũrutio oro Jumaa gwakinya thaa inya cia ũtukũ nginya cihande thaa mũgwanja. Mũtabania Mr. P, Paul Producer na Kameme Kigosho Team. Ĩno nĩ ya machampe, ĩno nĩ ya mabazu ya ahotani, ĩno nĩ ya mũndũ wothe. Amũkĩra pepeta.com wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca in seconds na Pepeta Aviator. Download app yaku ya Pepeta kana woingĩre www.pepeta.com. Thaka na ciringi 10 nginya ciringi 10,000 ũhuĩre maita 1,000 ya kĩrĩa woigĩrĩire. O ũrĩa gatege karomboka na igũrũ makĩria noguo mĩeke ya kwĩhotanĩra ĩrongerereka. Warĩnjĩca na ũthake na Aviator ũgatugwo na 5 free bets for 5 days. O ithaa mbura ya iheo ĩgakurĩra thĩinĩ wa Raining Bets promo. Hakuna kungoja. Shinda chapa chap chap na Aviator on pepeta.com. Play responsibly. Gaming can be addictive. This message has been approved by the BCLB. Haya! Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Welcome back nigetwo Mr. P. Ngoja. Muthoni wa kaũnjitire. Getwo Muthoni wa Wanja. Yes. Kũu mũrauga atĩa? Na ndirikanie mũthikĩria twĩ live mwena wa Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Oh yes. Wathiĩ hau nĩ ũgũtũkora tũkĩina wone rĩu nginya ũkagĩa cycle nawe mũciĩ. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Yune wa Mwangi. Yune wa Mwangi nĩ ndageithĩka mũno. Ĩĩ iga timu yothe ĩgeithio. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Kĩrĩa-inĩ. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Stefano wa Elbago na koiga ngũgeithie mũno. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Muthoni Eunice akoiga Bishop witũ rathimwo mũno. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie Mũrĩu akoiga kutoka Rongai Kigosho iko poa. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo JM Furniture akoiga gũkũ kũrauma mwaki kabisa. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Milly Dan akauga Obama Estate well represented. Oh, auga acio nĩ arĩa me live by the way. Aya nĩ arĩa me kũrĩa live mwena wa Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Asante. Yes. Thuita wa Ngũi nĩ ndakuona ũkaiga uko ndani sana. Shiro wa Uhuru Market nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Esther Thathi Rastagal akanjĩra ndĩmũgeithie mũno. Kamau Kanyi wa Soko Huru onake akanjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Engineer Tash onake akanjĩra mĩtambo-inĩ mũno hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgamba kuma kũrĩa Ngarariga Limuru. Twende kazi kama mko set. ciaku Mwathani korwo nĩ ndĩtũragia na matũra makugocaga Rukia Yesu tena. Wapisha kwa vigelegele kwa Yesu. Hey, Isiraeli maringeria-inĩ itune. Neoneire magegania ma Mwathani tondũ thũ ciao iria cimaumĩte thutha Ndaionire nĩ wega manine na maĩ. Nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩhũthĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ĩrĩa maũta hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ. Makĩrwo marĩe na matikaire mũthithũ Ngai akĩmahunia tondũ nĩ mwĩhokeku. Ĩni nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya ũmũthĩ. Mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩhũthĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ĩni ningĩ manyota hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ. Ngai amenire. Ĩni makĩrwo marĩe na matikaire mũthithũ Ngai akĩmahonia tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya ũmũthĩ. Mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ Oi nĩ nĩhũthĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ĩ Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Ĩ Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Ĩthiĩ kwanĩrĩra. Ũcuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ũinanĩrĩre. Ũcuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana mũnene nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Niĩ gwĩ gĩkeno kwĩna kĩeha nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Niĩ tũtũnie na tũthiĩ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Kũrĩ na ta na kũrĩ thũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Iĩ kũrĩ mbura kũrĩ riũa nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Iĩ Ngai wa mana wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Iĩ Ngai wa mana wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Wapisha kwenda vigelegele kwa Yesu. Rukia Yesu ruka ruka. Nĩtũinĩre Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ muoyo nĩ wake. Chizi, chizi, Yesu. Ĩthino yathamĩtie kanua gegothe. Aria rĩothe matetĩkĩtie, makinyaga makerwo atĩ nĩ akinyu, na niĩ nĩngũhorera harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera, Harĩ Jesũ. Horera harĩ Jesũ mũrũ wa Ithe witũ. Ĩona ndingĩmena ndingĩmaka, Nĩamenyire Jesũ mbere yakwa, tondũ nĩakũnindwo ndingĩmaka. Ĩgĩtwĩra ngoro Horere harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Kanitha mũtheru nĩwetereirwo. Tuĩkĩte mũhiki kũu igũrũ, nowe gũkũmĩrĩria Ndũkamake, wĩra ngoro Horere harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Ĩona ndingĩmaka, ndingĩmaka. Nĩamenyire Jesũ mbere yakwa, Tondũ nĩakũnindwo. ndingĩmaka. Wĩra ngoro Horere harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Mwathani nĩtuonete ũhoti waku, Jehova nĩũgegetie ngoro citũ, wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakũniga rĩkĩũra. Jorodani yakuigwe ĩcoka thutha, waragĩrio ihiga rĩkoima maĩ ndũkuma kanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ruga, ruga. ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga ĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Tũmĩtungate akorwo nĩ Jehova tũmũgoce nĩwe Ngai ũrĩa tũthura. Emilia inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Emiaka mĩrongo ĩna Isiraeli marĩ werũ-inĩ nguo itiatuĩkire na iratũ ciao itiatarũkire mũhubanĩrĩri mũthakaria mĩtĩ ya mũtitũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Emilia inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Emilia inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai na kũmwambararia. Ĩndi tũgakenera Ngai twĩ hamwe. Gũcokeria oya nĩ ũkũheo nĩwe woigire ũguo ngoro yakwa kenaga no canjamũkage nĩguo Ngai augire ũrĩa wothe akamenya atĩ nĩ wake arĩ muoyaga andũ araya na igũrũ na hĩndĩ ĩrĩa agakenda gaconorithio egũtũũra ina honokio wa Jehova ĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa wĩ hinya ĩ na mũkaĩra nake agakũnjokeria oya nĩ ũkũheo nĩwe woigire ũguo ngoro yakwa kenaga no canjamũkage Yesu Hallelujah witũ Mũrimũ wa momitũ kondũkana kana mũgwĩ wa gũthĩrĩrĩka kana mũgwĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya nĩakandeithia gĩtereke-inĩ kĩa mũtahi ĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩrĩa wĩ hinya ndamũkaĩra nake agakũnjokeria oya nĩ ũkũheo nĩwe woigire ũguo ngoro yakwa kenaga no canjamũkage Canjamũka Kanitha gwitũ nĩ kũrĩ Ngai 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 Kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ Ũkĩgoca wĩna Ngai, ũkĩruta wĩra waku. Kĩama kĩrũgamu. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete, na we wĩ memba. Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatũ nginya gatano kwĩgangara cemania na board chair Gathaia Dennis. Karibu sana twĩgangare na section Ngoni Wathoita rĩu rĩ thĩinĩ wa kwĩgangara nĩ mũthenya wa Jumatatũ nginya gatano kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme kunukirwo nĩ ndeto ngoro yo memerekia kameme na gĩteko kĩa wega ĩ kameme ĩ kameme kameme nĩ kayũ ka mũingĩ. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Welcome back. Gũkũ kũrauma thandĩ nĩ ũndũ wa kĩgoco. Bishop Pipi Ngure. Yes, Paul. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amen, amen. Na no igũrũ ndagwĩta wega. Yes, Paul. Yes, Paul. Nĩ harĩ metanaga Paul na nĩ harĩ metanaga Paul kana Faũrũ na nĩ harĩ metanaga Faũrũ kana Paul. No Paul. Ũhoro waku Paul. Tiri na kaũru Bishop Paul. Nginya ndaigua wega. Paul. Paul, wĩ ũrĩ mwega Paul. Kwega mũno Bishop Paul. Nake rĩu mami witũ anjĩtaga wĩ mwega Faũrũ. Ĩ Faũrũ. Faũrũ. Na nĩ kũrĩ Faũrũ na Vaũrũ. Na Faũrũ. Hey. Hey. Yes, karibu sana. Thengi mũno Faũrũ. Na nĩgetha ũkĩgayana na ithuĩ kĩrĩa ũtũharĩrĩirie. Na no nyende kũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ mbere nene. Yes. Na ndĩkĩmwĩre marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ ngoro-inĩ yakwa, akanjĩka wega, akandathima, akangitĩra, akahe muoyo nĩ ũndũ wa kũmwenda, na agacoka akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene thĩinĩ wake. Tũraugire kĩĩrĩgĩrĩro gĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Amen. Mwĩhoko witũ, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, kũrĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Amen. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ mwega thĩinĩ wakwa na ngacokeria Ngai ngatho. Na kũrĩa Gĩthũrai gwitũ nĩ kwega, kũrĩa Gĩthũrai 45, na kanitha witũ wa Hope of Life nĩ mwega. Makanitha maitũ mothe ma Hope of Life kũrĩa Meru, kũrĩa Kamuru, kũrĩa Ruai, kũrĩa Ndaragwa, guothe Ndaragwa twarĩ nao mũthenya wa Monday. Na tũgĩkorwo na ihinda rĩega mũno hamwe nao. Ngai amarathime mũno. Na andũ arĩa angĩ othe na makanitha mothe, kanitha wa Idi, kanitha wa Catholic, kanitha wa PCA, kanitha wa ACK, makanitha mothe Deliverance, Akorino, Ngai amũrathime kũrĩa guothe inyuothe mũrĩ, na makanitha marĩa mangĩ mothe, Jesu amũrathime. Amen. Na Farũ ngacokeria Ngai ngatho. Oh, yes. Tondũ ũrĩa Ngai atũthiĩte na mbere gũtũrathima, ngũririkanaga he hĩndĩ tũrarĩ haha last year, tũkĩaria ũhoro wa anniversary ya 18 ya kanitha witũ wa Hope of Life. Na ngacokeria Ngai ngatho tondũ mũthenya wa mweri 23 mweri wa June, mweri wa June tũgakorwo twĩna anniversary ya mĩaka 19. Wow. 19 years. 19 years. Kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. No na Ngai nĩ atũrathimĩte. Mũno, Kĩu nĩ mũno, kĩrathimo mũno, kĩnene mũno. mũno. Kĩu nĩ kĩrathimo. Koguo mweri 23 Farũ tũgakorwo na celebrations cia gũkena tu nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atũhotanĩire. Mweri 23 June, nĩ njũĩ nĩ haraihu, no mũndũ wothe athiĩ na mbere gũkĩharĩria. Nĩ wega gũtũgwetera tene nĩgetha twĩbange. Yes, nĩgetha twĩbange tene. Na Ngai arathime andũ othe a peacemakers, andũ arĩa tũrutaga wĩra wa gũteithia andũ othe, Ngai amũrathime mũno. Amen. Rĩu ũmũthĩ Farũ tũkwaria ũhoro wa ũhoro ũtarĩ mũnene mũno. Mahinda matarĩ mũnene mũno, na tũkwaria ũhoro wa atĩ Ngai nĩ arathiĩ kũhonokania. Ngai nĩ Ngai nĩ arathiĩ kũhonokania. Amen. Na nĩ ngũrigagwo atĩrĩrĩ, tondũ gĩthũngũ kĩo nĩ gĩkoragwo gĩkĩritũ about the word rescue and salvation. Rescue and saved or save Nĩ harĩ or kũhonoka. salvation. Nĩ harĩ Or ũhonokio. rescue. Ũhonokio na gũtharwo. Rescue no tũmĩte gũtharwo. Hi, na Farũ nĩ ũĩ ũhoro ũyũ. Rĩu we nĩwe wahe kiugo gĩa kũhunjia. Gũtharwo. Kaĩ itakena mũno. Na ningĩ he kĩngĩ gĩkũrigithagia ĩ. Calamities na destruction. Ngũrigagwo nĩkĩ kĩu? Calamities na destruction. Kĩu no tũteithirio nĩ mũthoni wa wanja. Distraction no njuge nĩ ihĩngĩca. Calamity rĩ, ingĩmĩta atĩa? Nĩ ta ihuhũkanio, nĩ ta Kana ihũra. Ihũra, ĩni. Ihũra. Hĩ, ĩ tũtiageria. Twageria hau, nĩ mũtumia wakwa nĩ mwarimũ, rĩu no kwandĩka arandĩka. Rĩu ningĩ ngore cira ũngĩ na kũu mũciĩ. No ngwĩciria nĩ tũgeretie. Rĩu rĩ Paũlũ rĩ, ngwenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, wa gũtharwo. Ya? Na ũhoro wa gũtharwo rĩ, mũndũ nĩ atharagwo ũgwati-inĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maĩ maingĩ, gũgakorwo kwĩna mũihũro, tũronire kũrĩa Dubai maĩ magakorwo me maingĩ mũno, ngari igathiĩ na maĩ, tũgakorwo andũ nĩ marakorwo nĩ maĩ mĩciĩ-inĩ kwao, ona gũkũ Kenya kwĩna andũ makoretwo nĩ maĩ, angĩ makoragwo na kũrĩa hurũrũka-inĩ, maĩ makamakorwo ũtukũ, rĩngĩ indo ciao cigakuo, mũndũ agathererio nĩ maĩ, no nĩ kũrĩ mũndũ atanakinya harĩa kĩanda, atanakinya gũthiĩ kũrikĩra, mũndũ ũcio akona mũndũ ũngĩmũhonokia, akona mũndũ ũngĩmũthara, reke tũhũthĩre kĩu, akona mũndũ ũngĩmũthara ũgwati-inĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo ngwenda twarie ũhoro wakĩo ũtukũ wa ũmũthĩ, na njĩre mũthikĩrĩria wa Kameme atĩ Ngai witũ arĩ thĩinĩ wa mission-inĩ ĩmwe ya gũthara andũ arĩa mamwendete na andũ arĩa mamwĩhokete. Amen. Yes, na no njongerere kĩngĩ, na andũ arĩa meriragĩria gũtũrana nake. Amen. Andũ arĩa mamwendete, andũ arĩa meriragĩria gũtwarana nake, na andũ arĩa othe mamwĩhokete, nĩ eharĩirie gũtwarana hamwe nao, na nĩ eharĩirie kũmathara ũgwati-inĩ. Na mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra, tondũ nĩ tũkũhoya na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũigua, atĩ Ngai nĩ egũthara ciana ciaku ũgwati-inĩ oro wothe ũrĩa caitani abangĩte igũrũ rĩao. Ĩĩ, Ngai nĩ egũthara mũthuri waku ũgwati-inĩ, hihi rĩngĩ e gĩtanda-inĩ, nĩ kũrĩra ararĩra nĩ ũndũ wa mũrimũ arĩ naguo. Ngai nĩ ekũmũthara gĩkuũ-inĩ, tondũ maandĩko mangĩ mugaga atĩrĩ, atĩ Ngai nĩ anjĩtire ndĩ mũromo-inĩ wa gĩkuũ. Ĩĩ, ũtonyete ũgakinya o harĩa ngĩti-inĩ, ũtanaingĩra kũu, o kũu gĩkuũ-inĩ rĩ, Ngai agagwĩta akwĩra, aca, hũndũka, tiga kũingĩra. Rĩu rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũragerera hatĩka-inĩ nene mũno ũtukũ wa ũmũthĩ, na Ngai nĩ ekũmũthara, nĩ ekũmũthara ũgwati-inĩ. Ngai nĩ ekũmũthara gĩkuũ-inĩ. Ngai amũthare harĩ andũ arĩa marendaga gũka kũmũtaha. Tondũ ndĩramenya kwĩna andũ mena marũni, nĩ maraigua mena thĩna mũingĩ mũno, no Ngai ũrĩa ũtharaga mũndũ ũgwati-inĩ, ũtharaga mũndũ gĩconoko-inĩ, tondũ kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ya gũconoka, ũgakorwo nĩ maũndũ magakũritũhĩra mũno, andũ mageterera ũconoke kana andũ magagũthekerera, no nĩ kũrĩ Ngai ũtharaga mũndũ gĩconoko-inĩ, agagũthara. Ũrarĩ ho thĩiniĩ, agagũthara. Gũkĩrĩ hĩndĩ mũndũ, gũkĩrĩ mũndũ ũtukũ wa ũmũthĩ, mũndũ ũgũtharwo mũrimũ-inĩ. Amen. Egũthiaga kũgĩa na mũrimũ, Ngai amũthare. Ĩĩ, ona mwana waku ũcio ũkoretwo akĩnyua bangi, ũkona rĩu harĩa akinyĩte ndagacoka, ndakahũndũka, ndakarikaba, reke ngwĩre, kwĩna Ngai thaa ici wĩ mission-inĩ ya gũthara ciana ciake, Amen. ya gũthara andũ ake. Nĩ kũrĩ mũtumia thaa ici maũndũ mamũritũhĩire mũno ma mawĩra make, agathiĩ akandĩkwo handũ, wĩra ũkarũgama, mawĩra magathũka, biacara cigathũka. Nĩ kũrĩ Ngai ũtharaga ciana ciake. Amen. Ĩĩ, na nĩkĩo marĩko mangĩ mugaga atĩrĩrĩ, atĩ ona angĩkorwo kagondu nĩ kameretio nĩ nyamũ gagatigara o gũtũ. Kagondu kameretio nĩ nyamũ gagatigara o gũtũ, Ngai no anyite gũtũ kũu athare mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe. Amen. Koguo ona ĩkorwo nĩ ũrona ta ũkinyĩte mũico waku, Ngai nĩ egũtũthara in the name of Jesus. Na kiugo gĩkĩ mwathani ekũnjaragĩria mũthenya, akanjĩra thi wĩre athikĩrĩria Kameme atĩ Ngai e mission-inĩ ya gũthara andũ ake. Rĩu tũraigua kwĩna mogwati maingĩ mũno ma barabara, tũraigua ũhoro wa ndege, tũkaigua mangĩ maingĩ mũno, mogwati maingĩ, mĩrimũ mĩingĩ. Thaa ici gũtirĩ na maũndũ ma thibitarĩ, thibitarĩ nĩ ta cirũgamĩte. No reke ngwĩre mũthikĩrĩria wa Kameme, nĩ kũrĩ Ngai gũthara mũndũ wake ũgwati-inĩ Amen. rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Mũndũ Amen. ũrandĩkĩirwo, hena rwĩmbo ndĩratungĩra raugaga atĩrĩrĩ, Paũlũ, atĩ Ngai rĩ nĩ egũkũhonia mũndũ ona arutĩirwo igongona rĩa mũthia akũhonie. Ona ũrutĩirwo igongona rĩa harĩa mũthia, atĩ rĩu kuga tũrakugĩra ũhoro waku nĩ mũthiru, waku nĩ mũthiru, ũkahakwo kinya maguta ma mũico. Ngai agũthare, agũcokie muoyo. Andũ matikauga kwanja nĩ kũhona ũrahonire, andũ makauga nĩ kũriũka ũrariũkire. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũtharaga mũndũ ũgwati-inĩ. Amen. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa marĩko ma Ngai, thĩinĩ wa Ibu Ayubu 5 mũhari wa 19. Ayubu 5 mũhari wa 19, Bible yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ agagũthara na nĩ agakũhonokia thĩinĩ wa mahũra 6, na mothe rĩ no 7. Yani Ngai agũthare mahũra-inĩ 6 ona 7 ndakanoa nĩ gũgũthara thĩinĩ wamo. Mahũra macio tũkũmona thutha-inĩ. No nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa rĩrĩ wa kĩambĩrĩria 6, kamũhari ga 6, nake nĩ gũtũrathima. Bado thomera. Kĩambĩrĩria 6, kamũhari ga 6 akauga atĩrĩrĩ. Yes. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha gũkũ thĩ, na magĩciarĩrwo airĩtu rĩ, ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka, magĩkĩhikia o arĩa methurĩire magatuĩke aka ao. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, roho wakwa ndangĩtũũra agianaga na andũ o hingo ciothe. Mũthikĩrĩria wa Kameme kururĩra hau atĩ roho wa Ngai ndũngĩtũũra agianaga na mũndũ hingo ciothe. Ngai nĩ aragĩria mũndũ rĩa mbere na rĩa kerĩ, agagũthaitha. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, rĩu roho wakwa ndegũtũũra agianaga na andũ oro hingo ciothe. Tondũ o nĩ mwĩrĩ oro ũguo. Oro ũguo nĩ mwĩrĩ oro ũguo aya. Na rĩrĩ, mĩaka ĩrĩa marĩkinyagia ĩgũtuĩka 120. He, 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 he. No, na Paulo rĩ, githĩ Psalms 90, Psalms 90 yugaga atĩ matukũ ma mũndũ nĩ magere na nĩ mĩaka 70, kana mũndũ akĩria hau yongongererwo. No menye haha rĩ, Ngai atanoigua ũhoro wa 120 rĩ, nĩ ambĩte akaria ũhoro wa mũndũ wa gũtũũra. Rĩu haha ningĩ nĩ arakara, auga mĩaka ya mũndũ nĩ amĩrenga yakinya 120. Ningĩ twathiĩ tũrengeirwo ũguo yakinya 70. Rĩu ndiũĩ ĩrengetwo kinya ha, toro tũrathiĩ. Ngai atũiguĩre tha. Amen. Na kĩrĩa kĩratũma mĩaka ĩrengwo ti kĩndũ kĩngĩ tiga waganu. Kĩrĩa kĩratũma mĩaka ĩrengwo ti kĩndũ kĩngĩ Paũlũ, nĩ waganu. Kĩrĩkana kuga atĩrĩ, tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra gũkũ thĩ. Angĩkorwo no wende kũgĩa na matukũ maingĩ, gũtirĩ science ĩngĩ, nĩ mũndũ gũtĩĩa mũciari wake. Okay? Kĩrĩkana kuga atĩrĩ, atĩ mũndũ ũkũruma ithe kana nyina nĩ kaba atangĩaciarirwo. Mũndũ ũkũmena nyina kana ithe, mũndũ ũkũmanyarara kaba atangĩaciarirwo. Rĩu mũndũ ũcio ndangĩtũra mũno, mũndũ ũcio ndangĩtherema, mũndũ ũcio onaiga wĩra ndwĩthiĩ wega. Hatirĩ bata wa kũhenia andũ. Kaba kwĩra mũndũ ma, ona kana wĩkwo atĩa, kana wĩhakwo maguta. Okay? Kana wĩigĩrĩrwo moko nũ, kana nĩ mũbishofu ũrĩkũ. Reke ngwĩre, haha noho thiri ĩrĩ, tĩa thoguo na nyũkwa, matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra gũkũ thĩ. Rĩu mũndũ no akinyie mĩaka 70 acoke ongererwo mbacici nĩ ũndũ wa ciĩko njega. Andũ arĩa aingĩ mekaga wega Ngai nĩ amongagĩrĩra matukũ. Nĩ tuonaga maandĩko thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo, thĩinĩ wa Acts kana atũmwo, mũtumia wetagwo Tabitha kana Dorcas agĩkua, akua, reke ngwĩre Paũlũ kwahanire gĩcanjama. Mũndũ ũyũ akuĩte, mũrutwo ũyũ warĩ wa mũtumia akuĩte. Nĩ ũrĩa ateithagia thĩni, amatumagĩra nguo. Rĩrĩa akuire kwahanire gĩcanjama, andũ magĩcemania kũu gwake makiuga no, ũyũ ndagĩkua, ũyũ ndegũthiĩ. Ona mathiko magĩbanga gũgĩtuĩka no, ũyũ ndegũbangĩrwo mathiko. Ti ta aya mathiaga. Makĩrega nake. Makiuga thiĩi mũtũmanĩre Petero. Petero nĩ atũmanĩrwo oke ahoere mũndũ ũyũ. Rĩu rĩrĩa Petero nake akinyire rĩ, etwo rĩ, oka. Rĩrĩa akinyire akorire kwĩna andũ aingĩ mũno kũu nja makĩrĩra, angĩ makĩnegenaga, angĩ makĩmuonagia magoti marĩa matumagĩrwo, angĩ makamuonagia burana, makĩmwĩraga tarora, nĩwe ũrandumĩire burana ĩno, tarora nĩwe ũraheire kĩgoti gĩkĩ, tarora wĩra ũrĩa Tabitha arutĩte. Rĩrĩa maririe ũguo Petero akĩmera umai nja inyuothe rĩu, nĩ ndona. Akĩthiĩ handũ ngoroba-inĩ harĩa mũtumia ũcio aigĩtwo. Agĩthiĩ akĩmũhoera, akĩriũka, agĩtũra muoyo rĩngĩ. Ũguo nĩ kuga ona matukũ make mathirĩte, Ngai akamũriũkia rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa arutĩte. Ũguo nĩ kuga mũndũ angĩruta wĩra wothe mwega, Ngai witũ no amuongerere matukũ na atũra tũre. Na tũra tũra mũthikĩrĩria, angĩkorwo wanaruta wĩra mwega, Ngai nĩ egũkuongerera matukũ tũra tũre. Angĩkorwo wanaheana indo ciaku, angĩkorwo wanateithia thĩni, angĩkorwo wanarũgama na wĩra wa Ngai, Ngai nĩ egũkuongerera matukũ. Mũthamaki wetagwo Hezekia ongereirwo matukũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, kũrũgamia wĩra mwega arutĩte mbere-inĩ ya Ngai. Akĩra Ngai, tathikĩrĩria, rora ũrĩa ndũraga thiaga mbere yaku na ũrĩa ngoretwo ndĩ mwĩhokeku. Akĩhoya Ngai, Ngai akĩmwĩra, nĩ ndakuongerera mĩaka ĩngĩ 15. Hĩ. Wĩra wothe mwega, Paũlũ, tarĩu wĩra ũyũ ũraruta wa gũtungata, he mĩaka yaku ũrongerera nĩ ũndũ wa wĩra wothe mwega. Amen. Andũ arĩa wothe wananyitĩrĩra, andũ arĩa wanonia njĩra, tondũ he kĩndũ kĩngĩ ningĩ, andũ arĩa wanahĩtithia njĩra, mĩaka ningĩ ĩgakunderio. Ningĩ andũ arĩa othe wanonia njĩra, andũ arĩa othe wanarathima, Ngai agakuongerera matukũ. Ndĩrahoera mũndũ wothe, mũndũ wothe wanaruta wĩra mwega, Ngai amuongerere matukũ, Ngai amũhonokie, amũthare ũgwati-inĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Tũrona mũndũ gwĩtwo Hezekia agĩtharwo gĩkuũ-inĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega mothe arutaga. Tũrona Tabitha Dorcas agĩtharwo ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega arutĩte. Amen. Okay, rĩu kĩrĩa kĩrĩa kuga atĩrĩrĩ, atĩ matukũ makĩnyihio magĩũka 120. Ehe. Ah, no rĩrĩ, mĩaka ĩrĩa marĩkinyagia ĩgũtuĩka 120. Na rĩrĩ, nĩ kwagĩire kĩruka gĩetagwo Anefili gũkũ thĩ matukũ macio. Tathoma 7. 7 ĩkauga atĩrĩrĩ, 7 ĩkauga, nake Jehova akiuga atĩrĩ, Nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũnina andũ aya ndatũmire magĩe kuo. Niĩ tondũ niĩ nĩ niĩ Ngai na ndirĩ itherũ, nĩ ngũnina andũ aya. Gũkĩgĩa na judgment, akĩmatuĩra, akiuga, nĩ ngũnina andũ aya ndatũmire magĩe kuo. Mathire thĩ. Mathire thĩ. Gwata andũ o ene na nyamũ iria cia magũrũ mana na tũnyamũ tũrĩa tũmbaga, o na nyamũ iria i njoya cia rĩera-inĩ, nĩ gũkorwo rĩu nĩ ndĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũciũmba. No rĩrĩ, Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkĩte nĩ Jehova. Hallelujah. Amen. Thikĩrĩria, Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũthengia kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩkoragwo gũkũ thĩ, kana nĩ tũnyamũ tũrĩa tũtambaga, kana nĩ kĩrĩa kĩ iria-inĩ. Cia magũrũ mana. Cia magũrũ mana. Iria cirĩ njoya. Iria cirĩ njoya. Hallelujah. Amen. Ciothe, kana nĩ mũndũ, nĩ ngũmũthengia gũkũ thĩ, nĩ ngũmũthengia. Ngai akĩrakara. Nĩ nĩkĩ Ngai aratũma gũkũ thĩ? Nĩ ihũra aratũma gũkũ thĩ. Arauga, nĩ ngũthengia andũ aya nĩ manemete, nĩ ngũmathengia. No nĩ ngwĩra kuona mũthikĩria wa Kameme gau ka mũingĩ akĩona ũndũ ũngĩ thengia ũyũ tũrona haha. Ndikwenda wambirie kuona ũhoro wa kũhũrwo, ngwenda wambirie kuona Ngai agĩthara mũndũ wake. Tondũ kĩrĩa kĩrĩa kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nake Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ayubu ĩyo 5 mũhari wa 19, yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ agakũhonokia harĩ mahũra macio 6 ona 7. Kamũhari ga twendi gakauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ agakũhonokia harĩ ng'aragu. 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 Angĩkorwo gwĩ kĩndũ niĩ njĩtĩgĩte Paũlũ na gĩtikanakore bũrũri witũ, nĩ ng'aragu. Ng'aragu ya nda, tiga rĩu ya maũndũ marĩa mangĩ. Ng'aragu ya nda. Kũhũta. Andũ mahũte. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe kwahũtĩtwo, ndirikana kwarĩ mwaka ũrĩkũ, andũ nĩ mathiaga mũno na kũu irĩma-inĩ gũcaria gĩa kũrĩa. Okay? Gũkĩhũtwo, twarĩ anini mũno, my brother nĩwe wathiaga na kũu karangatha, agathiĩ akarĩmia, agoka na mũtu. Oka na mũtu rĩ, twahanaga tarĩ nĩ tarĩ mheshimiwa gwetereirwo hakuhĩ tũmũinĩre. E ngĩti-inĩ na mũtu wa kiro 2. Nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu. Paũlũ. Gũkĩhũtwo kinya tũkĩrĩa mũtu ũngĩ warĩ wa yerũ. Gathirikari. Gathirikari. Na ndiũĩ kũrĩa mũtu ũcio wathire, ndiũĩ kana nĩ ũtũraga. Gũkĩhũtwo. Reke ngwĩre Paũlũ, he hĩndĩ tweroragĩra thenema imwe, na gũkũ Burundi na Rwanda rĩrĩa kwarũagwo. Tondũ mbara nĩ ĩtũmaga kũgĩa na ng'aragu. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ, angĩkorwo gwĩ kĩndũ tũgĩhetwo bũrũri wa Kenya nĩ thayũ. Thayũ ũyũ twĩ naguo na maũndũ mangĩritũha, kaba thayũ gũkĩra mbara. Tondũ mbara ĩrehaga kinya kũhũta. Ona mũciĩ andũ mangĩrũa, mũthuri mangĩrũa na mũtumia, Nĩ kũgĩaga ng'aragu. Nĩ kũgĩaga ng'aragu to mũthenya nĩguo ndegũthiĩ wĩra. Nake mũtumia kuoya agathi kwao, ciana igatigwo ciĩhang'ie. Ciana igatigwo ciĩhang'ie. Ikagĩa ng'aragu. Ũgacionaga ci taũni ikĩhoya gĩa kũrĩa. Na mũndũ mũhũtu Paũlũ, ndiũĩ kana nĩũracemania na mũndũ mũhũtu. Mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ atangĩta baba. Gũtirĩ ũndũ akoragwo aregete. Gũtirĩ ũndũ akoragwo aregete mũndũ mũhũtu. Nĩguo. No Ngai arauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agakũhonokia harĩ ihũra rĩu rĩa ng'aragu rĩrĩa rĩgoka. Ngai nĩ agakũhonokia. Amen. Na akauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mbara ĩgoka, Ngai nĩ agakũhonokia. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ nake Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Jehova. Ona Ngai augĩte nĩ ekũnina indo ciothe, harĩ mũndũ ũmwe atigirie, na mũndũ ũcio atigirie etagwo Nuhu. Ũguo nĩguo Bible yatwĩra. Agĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Ũtukũ wa ũmũthĩ kĩrĩa ndĩrenda kũhoya nĩ Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha ũgatharagwo ũgwati-inĩ. Mwathani atũiguĩre tha. Amen. Na gũtharwo gũkũ nĩ twaria ũhoro wakuo. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe ngari ĩmwe yagũire, hĩndĩ ya ngari ciakuaga andũ 18. Na rĩrĩa yagũire ngari ĩyo, andũ othe magĩthira kinya driver. No he kana kagũire mũtĩ igũrũ. Ngari ĩgĩkanyuguta mũtĩ igũrũ. Kana kau noko kahonokire. Thaa ici nĩ mũirĩtu mũgima. Ngai agĩthara kana karĩa ũgwati-inĩ. Arĩa angĩ othe magĩthira. Ngai agĩthara mwana ũcio. Ũhoro wa gũtharwo kũu nĩkuo ndĩraria ũhoro wakuo. Amen. Wanaigua ferry ĩtagwo ferry ĩrĩa ya kũrĩa kũrĩa yetagwo ya kũrĩa Mtongwe sijui what. Kũrĩa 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 Mombatha. Meri ferry ĩyo yagũire na andũ magĩkua aingĩ mũno, no kũrĩ o mahonokire. Kũrĩ o matharirwo ũgwati-inĩ. Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Ona ndege ĩrĩa ĩragũire kũrĩ o nao andũ Ngai aratharire. Nĩguo. Kũrĩ o nao andũ Ngai aratharire. Hena ũndũ Ngai endaga kuonania. Ona tiga rĩu acio marathirire taya matharwo. Atĩ guoko kwa Ngai kwĩ hinya. Guoko kwa Ngai nĩ kũiguanagĩra tha na nĩ gũtharaga andũ ake. Nĩguo. Mwathani atũiguĩre tha. Amen. Bible yugaga atĩrĩrĩ, atĩ we ũhana gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki-inĩ. Gĩcinga gĩtharĩtwo nĩ kuga nĩ gĩkũhĩaga, gĩgacoka gĩtanathira-rĩ, gĩkagucio. Okay? Ũguo nĩ kuga Ngai nĩ atharaga mũndũ wake ona ũtanahĩa, ona ũtanathira, Ngai agakũhonokia. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe njũĩ warakarĩte mũno nĩ mwana wake, arĩ na ciana kĩndũ 12. Ciana icio 12 rĩ, he kamwe arĩ nako karĩ na mawathe. Kuo gatigagwo mũciĩ na marĩ na gĩconogo mũno nĩ ũndũ wa kana kau. Agĩciria no amundie nyũmba yake mwaki kana karĩa gathire. Tondũ ndakendaga. Ndarĩ mũndũ wahetwo gĩtĩo mũno, koguo nĩ aiguaga thoni nĩ ũndũ wa mwana ũcio wĩna mawathe. Na reke njĩre mũndũ wothe wĩna mwana wĩna wathe, ngwĩre mwana ũcio, ũcio nĩwe ũgatũma Ngai akũrathime. Amen. Ũcio nĩwe ũgatũma Ngai akũririkane. Ũcio. Nĩndĩramenya andũ arĩa othe mathiaga kũnene marĩ mbara nyingĩ marĩ anini. Andũ arĩa othe matheremaga rĩrĩa marakũra me mbara nene mũno. Nĩguo andũ acio wonaga mena mathĩna, mena mawathe, caitani nĩ amarigagĩrĩria mũno matigathiĩ na mbere. Mũthuri ũcio agĩciria ũrĩa angĩka nĩ gũcina nyũmba yake. Na ndirakwĩra story ya gũthoma ibuku-inĩ, nĩ ũndũ ndĩrona na maitho makwa. Akĩmundia nyũmba yake gũtarĩ mũndũ nĩgetha mwana ũcio ahĩe. No ngwenda gũkwĩra Paũlũ, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, nyũmba ĩyo yahĩire ĩgĩthiĩ kũmunda thĩiniĩ rĩ, andũ magĩkorwo makinya. Makĩmĩhoria yothe. Magĩkora mwana ũrĩa gĩtanda-inĩ. Ndarĩ handũ na ndakororire. Amen. There is God in heaven. Amen. Mwana ũrĩa agĩtharwo gwati-inĩ wa mwaki. Ũguo nĩguo ndĩraria atĩ rĩrĩa mwaki wakanĩte mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũkwenda, nĩ ũndũ wa Ngai gũkũiguĩra tha, agagũthara thĩinĩ wa mwaki-inĩ in the name of Jesus. Oh, yes. Tũrona maandĩko ma Ngai magĩtwĩra ũhoro wa Shadrach, Meshaki na Abednego. Ngai akĩmathara ũgwati-inĩ wa mwaki. Na Ngai akĩmathara moko-inĩ ma mũthamaki. Ũguo nĩguo ndĩraria atĩ o hĩndĩ ĩrĩa ũkuhĩrĩirie kũninwo, Ngai agoka agagũthara in the name of Jesus. Amen. Reke njuge kĩa mũico tũthiĩ kũhinga. Ngai erire mũndũ Ibrahimu thĩinĩ wa chapter number 17 ya Genesis, akĩmwĩra Ibrahimu, thiaga ũtekuma harĩ niĩ. Gũthiĩ ũtekuma harĩ niĩ. Gũthiania na Ngai, gũtwarana na Ngai, gũthiĩ na Ngai. Nĩkĩ kĩratũma Ibrahimu erwo nĩ Ngai ũũ? Nĩgetha ahote kũmũhonokia, tondũ wĩ haraihu na Ngai ndangĩhota gũgũthara. Nĩguo. No wĩ hakuhĩ na Ngai no agũthare. Kĩrĩa kĩrĩa kuga atĩrĩrĩ, atĩ nake Nuhu rĩ, nĩ athiĩte na Ngai mũno, nĩ mathiĩte na Ngai mũno. Nĩkĩo gĩatũmire Ngai amwĩtĩkĩre na amũhe gwĩtĩkĩrĩka. He mũndũ ũngĩ wa Ngai ũgwĩtwo Enoch. Enoch nĩ ũndũ wa ũrĩa atwaranire na Ngai, Ngai akĩmũthara, mũndũ ũcio ndonire gĩkuũ. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa matwaranaga na Ngai, andũ acio Ngai nĩ amatharaga gĩkuũ-inĩ, Ngai nĩ amatharaga ũgwati-inĩ. Amen. Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico, andũ arĩa mehokaga Ngai, mũndũ mwĩhoki Ngai. Hena kanyamũ ndĩrandĩkĩte thĩinĩ wa Facebook ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, ndũkerira nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jesu. Ndũkerira, ndũkerira, na nĩ ũkona, finally nĩ ũkona. Angĩkorwo nĩ wĩhokete Jesu na ndũrĩ na nganja, thutha wa ũhoro nĩ ũkona, nĩ ũkamenya atĩ ndwahĩtĩtie kwĩhoka Mwathani. Ndwahĩtĩtie, ndworĩte njĩra Paũlũ. Ona timu ĩno ya kĩgoco ngwenda kũmwĩra arĩa mehokete Mwathani, mũtikerira, mũtiahĩtirie. Ti njĩra mwahĩtirie kwĩhoka Mwathani, ti njĩra mwahĩtirie kũinoga kĩgoco, ti njĩra mwahĩtirie gũka gũkũ Friday na kũgoca Ngai wanyu, ti njĩra mwahĩtirie. Finally nĩ mũkona ũrĩa Ngai ekagĩra andũ arĩa mamwĩhokete. Na twaigua ũndũ wa mbere ũrĩa Ngai ekagĩra andũ ake nĩ kũmathara ũgwati-inĩ. Na njĩra mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ mogwati maingĩ gũkũ thĩ Ngai aratũthara thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ ũgwati, he indo igĩrĩ tũgwarĩtie harĩa mbere, calamity and destruction. Ngai nĩ gũkũhonokia thĩinĩ wa kũninwo, kũninwo. Tondũ mũrimũ nĩ ũkaga, ũkanina mbeca, ũkanina thayũ wa mũciĩ, ũkanina kĩrĩa gĩothe mwĩ nakĩo, na ũgacoka ũkanina ũrĩa ũkuĩte mũrimũ ũcio. Ngai nĩ egũkũhonokia thĩinĩ wa mathĩna mothe marenda gũthũkangia indo ciaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Amen. Mathĩna macio mothe, mĩrimũ ĩyo yothe, Ngai akwehererie, akũhonokie. Amen. Ngai agũthare mogwati-inĩ macio, ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Na ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria, gwaku gũtikanage gĩa kũrĩa. Amen. Ngai agũthare ũgwati-inĩ wa ng'aragu in Jesus name. Amen. Ũkauga ta Daudi atĩ ndarĩ mũnyinyi na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩrio nĩ Jehova kana mbeũ yake ĩkĩhoya gĩa kũrĩa. Mwĩhoki Ngai, Ngai nĩ amũmenyagĩrĩra, Ngai nĩ amũtharaga ũgwati-inĩ. Na ũndũ ũcio ũngĩ naguo, andũ arĩa mendete Ngai, ũngĩthoma thĩinĩ wa Psalms 91 harĩa mũico, yugaga atĩ tondũ wa ũrĩa ũnyitĩtie wendo harĩ niĩ, na niĩ nĩ ndĩgũtharaga ũgwati-inĩ. Na rĩu nĩ hega tondũ rĩrĩ, twaigua thĩinĩ wa Genesis, Nuhu akĩrwo kana Ngai akiuga atĩ mĩaka ĩrĩa mũndũ arĩkinyagia kuma ũmũthĩ nĩ mĩaka igana rĩa twendi. Tiguo twathoma. Ũngĩthoma Psalms 90 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ matukũ ma mũndũ nĩ matare tondũ nĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja. Mũndũ ahĩtia hau akongererwo mbacici. Rĩu kĩrĩa kĩngenagia tondũ tũrathoma Psalms 91 na tũgathoma Genesis 6, no ũngĩthoma Psalms 91 tondũ ĩ after 90. Kana tiguo? Nĩguo. Ũguo, na yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio ũnyendete, we thoma Psalms harĩa kĩanda, ũcio ũnyendete ngũmũtũria matukũ maingĩ kinya akaigania. Koguo ti wanu twendi, na ti 70. Ngũmũtũria Maingĩ. matukũ maingĩ o nginya akaigania, na ndĩmũhatũrage hati-inĩ ciothe. Hallelujah. Amen. Rĩu ũhoro wa gũtharwo, na he gũtharwo kũngĩ kwa mũico, na nĩ kũngũrĩkia naguo. Ũhoro wa gũtharwo kũrĩa tũgatharwo hĩndĩ ya mũico. Tondũ Bible iguaga atĩ thĩ na igũrũ nĩ igathira. No nĩ kũrĩ ũhonokio ũgoka, na Paũlũ rĩ ihinda. Njari ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani, tũkanogia andũ hakiri, na andũ marakare na more Facebook, na more mĩtambo-inĩ. No uma nĩ atĩ tũkamera ũhoro wa ma. Ũrĩa gwaikara rĩrĩa Jesu agoka, tondũ Jesu nĩ agoka na gũtirĩ mathabu mangĩ. Rapture. Rapture. Nĩ tũkamenya ũhoro wa rapture na the second coming. Tondũ nĩ kũrĩ gũka kwa Mwathani gwa kerĩ, na nĩ kũrĩ na rapture, nĩ kũrĩ iruga rĩa gatũrũme. Nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩa akuũ magariũka. Rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe makahanĩka, nĩ kũrĩ gũtharwo kũrĩa kwa mũico. Mũndũ ũngĩenda gũgatharwo ũgwati-inĩ, meri ĩrĩa ya kũingĩra thaa ici ĩtagwo Jesu. Thabina ĩrĩa ya kũingĩra nĩgetha mũndũ atharwo, tondũ arĩa othe maingĩrire thabina hĩndĩ ya Nuhu nĩ matharirwo. Arĩa angĩ othe magĩkua, no arĩa marĩ thabina magĩtharwo. Matiakorirwo nĩ gĩkuũ. Nyamũ iria ciaingĩrire, tondũ kwĩna ingĩ Nuhu ahũraga cigacokoroka. Yeah? Nuhu agacingĩria cikauma. Athuri angĩ makamũria mũthuri wa kanyamũ ĩno yothe ũrorie nakũ? Ngai no akĩũmbe mũndũ acoke amũnine, ndũke tũrĩme ndũtige ũgũta. Tige gũte mahinda. Tũtige gũte mahinda. Agakua mĩtĩ agathiĩ gũthondeka thabina, akamĩthondeka na nĩ akire mĩaka mĩingĩ. Okay, reke ngwĩre, ona atarĩ na nganja nĩ etĩkĩtie atĩ kwĩna ũndũ ta ũyũ ũroka. Agĩthondeka thabina, akiuga mũndũ ũkwenda nĩ aingĩre. Mũndũ ũkwenda nĩ aingĩre, na nyamũ ciothe cikĩingĩra igĩrĩ igĩrĩ, na kwĩna ingĩ ciang'athagia cigagĩthiĩ ũguo. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ gũtharwo kwa mũico. Nĩguo. Na no nyende mũthikĩrĩria anyite ũguo, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩ baida Paũlũ. Ona twahunjirie andũ matonga, gĩkĩ nĩkĩo kĩna baida nene. Na ndiramenya gĩatũma Mwathani anjĩre njuge ũguo, atĩ mũndũ wothe nĩ orĩre thabina-inĩ ĩtagwo Jesu Kristo. Wona worĩra kũu nĩ ũkahonoka mũthenya wa mũico, tondũ nĩ twĩrĩgĩrĩire thutha wa gĩkuũ kwĩna ũtũũro ũngĩ mwerũ. Mwathani arotũiguĩra tha. Amen. Nĩ tũkũhoya Paũlũ. Yes. Na nĩgetha tũhoere mũthikĩrĩria, nĩgetha agĩe na hinya na etĩkie Mwathani atĩ nĩ ekũmũthara ũgwati-inĩ oro wothe, in Jesus name. Amen. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera Mwathani, ona gũtũma twarie ndeto ciaku, na tũkũgoce ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ we nĩwe Ngai na nĩ ũtũraga muoyo tene na tene. Nĩ ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ. Rĩtwa rĩaku Baba rĩrogocwo. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ nĩ njũĩ hena ũndũ mwega ũreka, na kwĩna andũ mathikĩrĩria makwĩhoka na mambĩrĩria gũkwenda, tondũ mũndũ wothe ũnyitĩtie wendo harĩ we Mwathani nĩ ũrĩmũhatũraga hati-inĩ, nĩ ũrĩmũtheraga ũgwati-inĩ, nĩ ũkũmũtũria matukũ maingĩ kinya akaigania. Ũguo nĩguo maandĩko maku maugaga. Ndahoya Ngai witũ tũthare harĩ mogwati mothe mũgwanja ona matandatũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mogwati marĩa mothe andũ marĩ namo, moritũ marĩa andũ marĩ namo, Ngai witũ ndagũthaitha ngoro ĩno ĩthikĩrĩirie ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, mĩthare Mwathani. Ngoro ĩno ĩna maithori, ngoro ĩno ĩna ruo, mĩthare Ngai wakwa. Ngoro ĩno ĩna mũrimũ, Mwathani wa matu-inĩ, mũndũ ũyũ wĩna thĩna mwĩrĩ-inĩ wake, thakame yake ĩrarirwo ĩna thĩna, moko make mena thĩna, Ngai wa kĩgongona, ona ũyũ wĩna thĩna wa mũgongo wake, ndahoya mũgongo wake ũrũngare na ũhone rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ona ũyũ unĩkĩte magũrũ, Ngai wakwa, kwĩ mũrimũ no ũmwe ũtangĩhonia, ĩtwo ũcokanie mahĩndĩ. Ngai witũ ndakũhoya cokania mahĩndĩ maya ta ũrĩa magĩrĩirwo, na nĩgetha mũndũ ũyũ akũgocage rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ ndakũhoya nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũkoretwo nĩ ũgwati wa gũtahwo nĩ ũndũ wa rũni oire nĩgetha arute wĩra, oire nĩgetha ateithie bamĩrĩ yake, oire nĩgetha agũre mũgũnda nĩgetha bamĩrĩ ikare wega. Mwathani ndagũthaitha ndĩnyihĩtie, ĩtĩkĩra kũiguĩra mũndũ ũyũ tha, mũthare harĩ ũgwati-inĩ ũyũ, mũthare harĩ gĩconoko rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi Mwathani witũ. Nĩ ndakũhoya Ngai wa arĩa marĩ muoyo, thara ndungata ciaku harĩ maithori mothe, thara ndungata ciaku harĩ ũndũ wothe ũbangĩtwo nĩ ũrĩa mũũru rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndahoera ndungata ciaku iria ciothe ithikĩrĩirie kameme kau ka mũingĩ, Mwathani maiguĩre tha, arĩa mararĩra nĩ ũndũ wa ũtungata, arĩa mararĩra nĩ ũndũ wa wĩra manaruta, angĩ matiaheirwo ngatho ciao. Ngai witũ ndahoya magirie maithori, no marathime Mwathani mwega rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega waku. Gĩtũthare ithuothe ũgwati-inĩ Mwathani, ona wa mehia, ona mĩbango ya Caitani, atĩ tũkarigia mwaki-inĩ. Ngai witũ tũthare ona mahinda maya, nĩgetha ithuothe twĩtĩkĩre gũtonya thabina-inĩ. Mwathani ũtũhonokie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ mwĩhia ũrerira rĩu, nĩ kũrĩ mwĩhia ũrerirĩria gũgatũrania nawe, nĩ kũrĩ mwĩhia ũrahoya atĩ Mwathani ũmũthare kumana na ũkombo wothe wa njohi, wa ndawa cia kũrebia, waganu wa mĩthemba yothe, ũmaraya na ũtharia wothe. Nĩ ndahoya Mwathani mũthare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩu oro wothe Mwathani, thara mũndũ ũyũ, thara mũtumia ũyũ, thara mwanake ũyũ na mũthuri ũyũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani witũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũmathara. Arĩa angĩ makoragwo na maheni, Mwathani mathare ũkombo-inĩ wa maheni rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mwathani mathare ona ũkombo-inĩ wa ũiru. Angĩ maiguagĩra kinya andũ maciaranĩirwo nao ũiru, angĩ makoiguĩra arata ao ũiru. Mwathani mathare ũgwati-inĩ ũyũ, matikanakorwo nĩ thĩna. Mwathani rĩrĩa magakorwo nĩ thĩna rĩ, rĩngĩ matorio, ndakũhoya maiguĩre tha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Thara andũ aku mehia-inĩ. Mathare ndagũthaitha tondũ we Ngai ũiguanagĩra tha. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. We wĩ mwega Mwathani. Arĩa mangĩenda kũhonoka mahonokie. Arĩa mangĩenda gũgwĩtĩkia kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ honokia ngoro ciao. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno kĩnene mũno rĩrĩa tũngĩona andũ magĩũka gwaku arĩa Mwathani merirĩte mehia mao na magatua matua ma gũkwenda gũtwarana nawe ona gũkwĩhoka. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Amen. Mũthikĩria wa Kameme korwo wĩ hau na no wende kiugo kĩa Ngai, wende kũhonokio nĩkĩo, wende thakame ya Jesu ĩkũhonokie na ĩgũthambie ũtuĩke kĩũmbe kĩerũ, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga Mwathani Jesu nĩ ndoka harĩ we, nĩ ngwenda ũhonokie ũninĩre mehia makwa, nduĩke kĩũmbe kĩerũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ na nduĩke waku, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra thakame ya Jesu nĩgetha ĩtherie ĩninĩre wĩhia wakwa, na kuma ũmũthĩ nĩ ndĩrĩathĩkagĩra Mwathani na nĩ ndĩmũtungatagĩra. Amen and amen. Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ wothe wahoya ihoya rĩrĩ. Ndahoya ũiguĩre ngoro yake tha, mũhonokie Mwathani witũ, wĩkĩre ngoro yake hinya, mũhe hinya mwerũ nĩgetha ahote gũtungatĩra. Kĩhonokie ngoro yake Mwathani, no muonie njĩra ya ma nĩgetha ũhoro wa mehia ũkinye mũico, no mũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Amen. Mũthikĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, angĩkorwo wĩ hau na nĩ wahoya ihoya rĩu rĩa kwĩrira mehia, no nyende gũkũhe namba yakwa ya thimũ. Angĩkorwo no wende kũnjĩra mũtungatĩri, niĩ nĩ ndaigua kiugo na nĩ nderira mehia makwa na ndĩ itũũra rĩna njĩtagwo na nĩ ngwenda ũnyandĩkĩre message thĩinĩ wa namba ĩno ngũkũhe thĩinĩ wa WhatsApp kana message ya kawaida, na Ngai nĩekũrathima. Na mũndũ wothe ũngĩenda mahoya ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ waigua thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku nĩ kũrĩ mahũra magũkorete, na mahũra macio rĩngĩ nĩ merĩ kana nĩ matatũ kana nĩ ihũra rĩmwe rĩgũkorete rĩgagũtindĩka mũno, nĩ tũkũhoya nawe na Ngai witũ nĩegũkũiguĩra tha na agũthare mahũra-inĩ macio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 116644, 0721 116644. Na Paul mũndũ ũngĩkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa group ĩrĩa itũ Yes. ya Peacemakers Intercessors, nĩ tũrĩ group ta 10 cia mahoya, o mũndũ kwao kwao kwao, angĩkorwo mũndũ e Mombatha, angĩkorwo mũndũ e kũrĩa Naikuru, angĩkorwo mũndũ e kũrĩa Saudi Arabia, mũndũ wĩ America, mũndũ wĩ Australia, mũndũ wĩ kũrĩa Europe, mabũrũri ma Europe, mũndũ wĩ gũkũ Kenya, harĩa hothe ũrĩ Murang'a kana kũndũ kũngĩ kana Embu kana Meru, ũngĩenda ngũingĩrie thĩinĩ wa group ĩmwe ya iria tũkoragwo twĩ nacio cia mahoya, no kũnyandĩkĩra message yandĩkĩtwo peace thĩinĩ wa namba ĩyo ndaheana, na no nyende kũmĩcokera rĩngĩ. Ona mũndũ wothe ũngĩenda kũnyitanagĩra hamwe naniĩ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũraruta wa charity work, gũthiĩ kũheana irio kũndũ gũtiganĩte, o mweri o mweri tũheanaga irio. Koguo mũndũ ũngĩenda gũthiania hamwe na ithuĩ, mũndũ ũngĩenda kũnyitanagĩra na ithuĩ akauga niĩ bishop ndĩ kũnene no nyende kũmenya ũrĩa kũrathiĩ, no ngũkũhe namba yakwa ya thimũ, ũnyandĩkĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũrĩ, ũnyandĩkĩre kiugo peace, na mũndũ ũngĩenda thĩinĩ wa wĩra ũcio wa charity work no ũnyandĩkĩre hau, na Ngai nĩegũkũrathima na gwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa WhatsApp. Na namba ĩyo yakwa ya thimũ Paul no nyende gũcokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtekũmĩandĩkĩte. Namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ nĩ 0721 116644. No njokere rĩngĩ 0721 116644. Wona wanyandĩkĩra message nĩ kũnginyĩrĩra, na Ngai arotũrathima. Amen. Amen. We mwega Jesu, we mwega, oh we mwega Jesu, we mwega, oh we mwega Jesu, we mwega Jesu, ni ma we mwega, we mwega, oh we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, Na rĩu Bishop, ndĩrenda tũhungũre ĩmwe kwa ĩmwe nginya nja wa itoka cia Kenya. Wow, good. Na raini-inĩ ndĩna Reverend Hadasa kuma kũrĩa mwena wa Canada. Amen. Reverend. Yes. Mwathani agocwo. Kumia Jesu. Karibu sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Asante, asante. Na nĩgetha ũgĩtũtungate. Ndĩrona kĩgoco nĩ kĩega, nĩ kĩega. Yes. Mwathani arogocwo. Friday twakĩmũmicire. Twarĩ kũrĩa mwena wa Keno. Ĩĩ, na ngĩigua nĩ fire. Ũguo nĩguo. Ndĩrathoma kiugo thĩinĩ wa Aha. Ũkwĩra ũguo nĩguo ũkahana kũrĩa mwena wa Canada. Ndũtige kũgweta. Toronto. Kũgweta. Ngai nĩ akinyanĩrie, Ngai nĩ akinyanĩrie. Amen. Amen, amen. Tondũ nĩwe Ngai. Amen. Thaburi 124. Tiga Mwathani arĩ mwena witũ, Aisiraeli ta nĩmagĩcokere ũguo. Tiga Mwathani arĩ mwena witũ, rĩrĩa thũ citũ iratũtharĩkĩire, ingĩratũmeririe tũrĩ o muoyo, na ũrĩa irarĩrĩmbũkĩte nĩ marakara nĩ ũndũ witũ. Tũngĩrahatirwo nĩ mũiyũro wa maĩ, tũhubĩkanio nĩ maĩ. Tũngĩrahubĩkanirio nĩ gĩkuũ gĩgũtherera na hinya ta rũũĩ. Mwathani arogathwo tondũ ndanatũrekereria tũninwo nĩ thũ citũ. Amen. Wenda ingĩamba kũrũgamĩra hau. Mwathani arogathwo Amen. tondũ ndanatũrekereria tũninwo nĩ thũ citũ. Nĩguo. Tũhonokeire ciarera o ta kanyoni korĩte kuma mũtego-inĩ wa mũtegi nyoni. Mũtego nĩ unĩkĩte tũgakĩũra. Ũteithio witũ umaga harĩ Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Amen. Ino na mogwati mokĩte ũguo mokĩte. Ĩ Ngai, ona ngũririkanaga Thaburi 121 yugaga atĩa, mũrori wa Isiraeli ndahĩtagwo nĩ toro na ndakomaga. Nĩguo. Nĩkĩo twĩragwo tũkagoca, tũkauna, you know, ina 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 goca Mwathani, ona kũhana ũguo kũrĩ. Ndĩrauga atĩ Mwathani ndanatũrekereria, nĩ ndagũtũrekereria. Nĩguo. Ndĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, harĩa ngoma gũkinya nĩ harĩa Ngai agũkorwo etĩkĩrĩte. Erwo thumuni ndangĩkĩria. Na biũ akauga gũtirĩ magerio mokaga kũrĩ ithuĩ matarĩ makora andũ angĩ. Na akauga atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, ndangĩtũma tũgerio ũrĩa tũtangĩhota gwĩtiria. Nĩguo. So kĩhuhũkanio na kĩrĩ kĩnene ũngĩona gĩũkĩte, Ngai agũthimĩte akamenya nĩ ũkũhota. Ndangĩtĩkĩra ũgerio beyond your strength. Koguo rĩrĩa ndĩragerio kũninwo, ũkũgerio kĩrĩa ũngĩhota. Na akauga atĩa, mũtego nĩ unĩkĩte tũgakĩũra. Ino Ngai oka kaharagania mĩtego ĩyo yothe, ino gũtirĩ gũcoka na thutha. Nĩguo. Baba nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Thiĩ kauga we mũmenyereri wa Isiraeli, ndũhĩtagwo nĩ toro, we ndũcũngaga, we Mwathani, ona ndũthiaga thabarĩ kana rũgendo Ngai. Ndĩragũtĩĩa nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria Ngai. Koretwo ihuhũkanio-inĩ kana maũndũ-inĩ kana ona mĩtego-inĩ ĩyo Ngai. Na biũ kauga atĩ ndũnareka matũnine rĩrĩa marakara mao mararĩrĩmbũkĩte. Baba, kwĩna andũ me maũndũ-inĩ maingĩ, na no okorwo kũrĩ mũndũ marakara marĩrĩmbũkĩte na nĩ arona ũngĩ ndarona ihuhũkanio, nĩ araigua ikĩringithana Mwathani. Na werire Aisiraeli makinyĩte rũĩ-inĩ, thũ ciĩ thutha na kwĩna rũĩ mbere yao, kĩmera be still and know that I am God. Na gũtirĩ tondũ uga tũtuĩke still, tondũ nĩ ũrĩa ũrĩka Ngai, nĩũĩ harĩa ũrĩnyitĩra thũ Mwathani. Ndakũrathima, ndagũtĩa tondũ tũtigaga. Thiĩ kauga ũteithio witũ umaga kũrĩ Ngai o ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ndakũhoera mũndũ aikare akĩmenyaga atĩ we nĩwe ũteithio wake Ngai, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro, we nĩwe rĩũrĩro, We nĩwe anja Mwathani. Na maũndũ magĩtũrigicĩria, andũ magĩũka, tũgĩcemania na iũndũ na tũkĩigua ma tũkĩigua marĩa mangĩ. Ũrũgamĩte ũrĩ anja itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya ngoro citũ cigũcũthĩrĩrie itakũinaina, cigũcũthĩrĩrie Mwathani kĩmenyaga nĩ ũĩ ũrĩa ũrĩka nĩgetha ũtũhonokie Ngai. Nĩ wa tondũ wa PK, nĩ wa tondũ wa Paul, nĩ wa tondũ wa Bishop, nĩ wa tondũ wa Muthoni, nĩ wa tondũ wa Kĩgoco na Kameme Fraternity Ngai. Nĩ wa tondũ maheanĩte nĩgetha tũngĩtuĩka kũũmĩrĩria okorwo hinya kũigua kiugo gĩaku Ngai ona kũrĩithio tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagũtĩa twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya. Amen, amen, amen. David na my friend ndĩrenda kũgeithia haha. Ĩĩ mathĩrĩte mathikagĩrĩria mũno kuma Joska. Ehe ndĩna Sam wa Medi, Jemo Kinarĩ na Gacari marauga me Kamuru, nĩ Kamuru, ĩ Kamuru Joska. Makoretwo magĩtũthikĩrĩria, makoretwo makĩrathimwo. Ngwendaga kũmageithia njoke ngeithie andũ arĩa mena mwena ũyũ. By the way, kĩgoco na gũkũ rĩ, tũtigoka kũina na gĩthũngũ. Aya, aha. Agĩkũyũ me nguo nĩ tũkaina, kana ona mwenda tũmũinĩre cia gĩthũngũ nĩ tũkaina. Ĩĩ. No agĩkũyũ me nguo agwĩkĩra tũraba. Mere nĩ tũroka. Hihi twetereire mũno, twetereire mũno. Ngai nĩ akũhotithia maũndũ mothe magĩrĩre. Tondũ nĩwe Ngai. Nĩguo. So mũndũ ũngĩenda kũnyona no one Reverend Hadassah, Facebook kana Prayer Rain, YouTube, TikTok, na namba ya thimũ nĩ ya WhatsApp +254 722 413569. 722 413569. Na nĩ WhatsApp. Ni WhatsApp, ni WhatsApp tafadhali. Ĩĩ. Mũndũ wĩ Canada ũngĩenda gũka gĩthomo mwĩrĩre harĩa mũrĩ. 240, 240 Birmingham Street. Tũrathamĩire 240 Birmingham Street, tũcemanagia kuma thaa igĩrĩ cia thaa inyanya 2 p.m. to 4 p.m. Weekday tũgacemania on Zoom kuma thaa 4, mahoya every Sunday evening to Thursday evening. Nake mũndũ wĩ Kenya no aingĩre Zoom ĩyo 5 a.m. To 6 a.m. Asante sana, Reverend. Okay, thank you. Thank you, thank you. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, oh, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, oh, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, nĩ ma wĩ mwega, wĩ mwega, oh, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, hey, wĩ mwega Jesu, oh yeah, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, hey, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu. Tuga wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, gũkumio na kũgocwo nĩ gwaku. We Mwathani witũ ũtũhonokagia na ũgatũkũra mogwati-inĩ maingĩ. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, nĩ twagũcokeria ngatho. Tuga rĩtwa rĩaku nĩ rĩega na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũtungata, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarĩria, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtuoneria njĩra, nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata yaku kuma kũrĩa Canada nĩ yatũrathima, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhũthĩra timu ĩno ya kĩgoco gĩa Kameme, Mwathani ũromarathima. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Paũlũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, ona nĩ wega nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wĩroreire thĩinĩ wa Facebook. Ngai witũ ũromarathima. Ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa tondũ we wĩ mwega. Ona tũgĩthiĩ na mbere na kũtiriha na maũndũ marĩa mangĩ matigarĩte, Mwathani, twahoya ũthiĩ na hamwe na ithuĩ na ũtũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen and amen. Amen, amen, amen. Bishop. Yes. That was powerful. Rĩu rĩ no gũtũririkania. Good. Thank you mũno Paũlũ. Na njoke ngenere mũno mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Oh yes. Nĩ ũndũ aingĩ nĩ maigua kiugo ũmũthĩ na metĩkĩra kũhonoka. Wow. Ndĩna message ci haha. Andũ marauga niĩ nĩ ndetĩkĩra Mwathani. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega Paũlũ gatũma tũthiĩ kũrĩa matu-inĩ tũheo thũmbĩ. Nĩ andũ acio makauga niĩ ndaiguire Kameme nĩkĩo ndĩ gũkũ. Andũ augire mũndũ akinya kũrĩa matu-inĩ wona wahingũrĩrwo ingĩra ũtekũrora na thutha. Ingĩra biũ. He mũndũ ũngĩ ũraugire atĩ niĩ ndaingĩra ngathiĩ o mwena ũrĩa wa rũthingo. Ndigĩikara mũrango-inĩ. Nĩ kwĩna andũ mathiaga kwĩregithia na kũria ciũria. Nĩ kwĩna andũ me ciũria nyingĩ mũno. Wonage mũndũ e haha ngĩti-inĩ akĩũria atĩrĩrĩ, mathagu atĩa? Na nĩ athomirwo rĩtwa erwo ingĩra. Mathagu atĩa? Maya nĩ merũ. Maya nĩ merũ. Atĩ nyũmba yakwa ĩ street ĩrĩkũ? Ti kwamba wathomwo rĩtwa. Ingĩra. Ingĩra. Tondũ wĩ kuo na thũmbĩ ĩngĩaga. Wĩ kũu kwa Ngai. Wĩ kũu wĩ sawa. Wĩ sawa. Na ngacokeria Ngai ngatho Paũlũ na andũ arĩa tũkamona kwa Ngai. Amen. Rĩu rĩ twĩna maũndũ merĩ Paũlũ ma bata mũno. Tondũ tũraririkana ũtungata ũrĩa tũtungataga o mweri oro mweri. Tũthiaga matũra matiganĩte. Na tũraugire ihinda rĩrĩ tũgũcoka o Gĩthũrai. Ndĩna na nĩ ngwenda Paũlũ ũke. Ndĩna atumia akũrũ a mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Atumia 500. Wow. Na athuri matukanĩte andũ akũrũ. Na 500? 500. Na nĩ ngwenda gũke, ndĩrarigagwo kũrĩa andũ acio marĩ. Tondũ tũrathiaga Mĩrũ andũ makaumĩra mũno. Tũgathiĩ Ndaragwa andũ makaumĩra. Rĩu ndĩronire andũ maumĩrĩte. Na ndĩrameria tũrĩkaga fellowship, tũkaheana irio, na makarorwo nĩ ndagĩtarĩ, na arĩa angĩ mangĩenda gũthambio na gũthondekwo magũrũ magathondekwo. Yeah. Ĩcitagwo ndiũĩ kana nĩ manicure kana nĩ pedicure. Kana nĩ ciĩtagwo atĩa? Nĩcio icio. Nĩcio icio. Magathondekwo magũrũ, makagĩra, magakumuthwo wega, makagĩra. Reke ngwĩre wĩra tũkaruta mweri 18, tarĩki 18 mweri wa ĩtano. Ũgakorwo wĩra mwega mũno. Wow. Saturday ĩyo. Na no nyende tũgakorwo na andũ othe a peacemakers. Andũ arĩa tũhoyaga nao magoka tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya na kũhe andũ aya irio. Na njoke njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa nao maraugire atĩrĩrĩ, o wiki o wiki nĩ marĩheanaga kĩndũ gĩa gũtũma wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere. Wow. Ndĩna ngurubu ĩyo ya andũ 100 na twenda andũ 500. Atĩ o wiki o wiki mũndũ ũcio nĩ arutaga mũtu wake. O ũmwe tu, mũtu ndũrĩ na mbia nyingĩ, nĩ kĩndũ ciringi 200 kana 130. Ũngĩheana ciringi 130 ndũngĩthĩna o wiki. Nĩgetha tũrute wĩra ũyũ. Na maraugire o wiki mũndũ arutaga ciringi 130 kana ciringi 200, mũndũ akauga niĩ nĩ nyandĩkwo hau. Na ngurubu ĩyo ĩho. Mũndũ angĩenda rĩ, ti ũndũ mũritũ Paũlũ, o kũndũmĩra rĩtwa rĩaku na kũndũmĩra kũrĩa ũrĩ. Na to nginya atĩ ũkorwo wĩ hakuhĩ. Aca, no gũkuongerera thĩinĩ wa ngurubu citũ, wone ũrĩa tũreka. Mary Kang'ethe kuma kũrĩa bũrũri wa America, nĩ ũmwe wa andũ arĩa moĩ kũ update wega mũno. Mary Kang'ethe, Ngai akũrathime mũno. Amen. Na ũcio nĩwe ũrĩkoragwo agĩtũ update, na nĩ mũndũ akoragwo arĩ very strict. Tuga mbeca ici cia wĩra ũyũ, tũkaruta wĩra ũcio na ũkarĩkĩrĩra wega, Ngai amũrathime. Nĩguo. Kwa mũndũ ũngĩenda tũmuongere thĩinĩ wa ngurubu ĩyo ya andũ acio marĩheanaga o wiki kana o mweri oro mweri, mũndũ ũngĩenda o mweri onake e karibu sana. Ona mũndũ ũngĩenda o mũthenya, tondũ no wone ciringi 20 o mũthenya, na no cikorwo ci kĩrathimo mũno. Nĩguo. Kana ciringi 50. We wone kĩrathimo, tũteithie andũ, tũheage indo irio, nawe Ngai akũrathimage. Amen. Rĩu namba ĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra nĩgetha eyandĩkithie thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio nĩ 0721 116644. 0721 116644. 44. Na kwĩna andũ angĩ Paũlũ moragia atĩrĩ, kaĩ namba ĩrĩa ĩngĩ tũikagia M-Pesa karĩ ĩrĩkũ? Na no nyende kũmĩheana ĩyo, no ũhũthĩre na ĩngĩ no ũmĩhũthĩre. So 721 116 111, so 721 116 111. 11. Namba hũthũ mũno. Namba hũthũ mũno. Ũngĩenda nyandĩkĩra message thĩinĩ wa WhatsApp, nguongerere thĩinĩ wa ngurubu citũ, 0721 116 111, kana ĩyo ĩngĩ 0721 116644. Na mweri 18, mũndũ ũngĩenda gũtũhe mũtu mbarathi ĩmwe, tarĩki 18 mweri wa ĩtano, ĩrĩa o hanene kĩndũ wiki 2 cigũka, na tũgacemania ithuothe kũrĩa Gĩthũrai, na nĩkuo andũ acio magacemania. Ndĩna andũ angĩ maumĩte kinya Rũirũ, kwĩna atumia maumĩte Rũirũ, kwĩna angĩ maumĩte kũrĩa Juja, kwĩna angĩ maumĩte Mwĩki 44, na andũ othe nĩ aitũ na nĩ a Ngai. Ona mangĩũka andũ 1000 nĩ tũkamahota. Koguo we wĩna mũndũ mũkũrũ, mwĩre agoka mweri 18, na tũkambĩrĩria kuma rũcinĩ thaa 4. Nĩ mũthenya wao. Nĩ mũthenya wao. Tũkene, tũine nyĩmbo. Nĩ ndonire mendete kĩgoco ĩ. Tũine nyĩmbo hamwe nao na tũikaranie nao na tũkenanĩre hamwe nao. Na mheshimiwa gwĩtwo wa Mũratha nĩ aranjĩrire hena kĩndũ akatũrehera mũthenya ũcio. Ngai amũrathime mũno nake. Amen, amen. Mheshimiwa gwĩtwo Kĩng'ara wa kũrĩa Rũirũ, nake Ngai amũrathime gwĩ kĩndũ araugire akaheana, ndigũtinda ngĩgweta haha redio-inĩ. Na mũndũ ũngĩ wothe ũngĩenda ũkaheana kĩndũ, mũtumia wa kũrĩa Fountain Junior, thukuru ĩrĩa ĩtagwo Fountain Junior, kũrĩa Gĩthũrai 45, onake Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa support. Jacqueline Jakadame kũrĩa gwĩtagwo atĩa, kũrĩa Memburi, nĩkuo ciana ciakwa ithomagĩra. Andũ a Jacqueline Academy kũrĩa Memburi, Ngai witũ amũrathime mũno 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 mũno. Teacher June, Madam Derito, Ngai amũrathime inyuothe. Na mũndũ wothe wĩtĩkĩraga kũnyitĩrĩra wĩra wa Mwathani, Ngai amũrathime. Naguo tarĩki cigana Paũlũ? Mweri 23 rĩu hau ũngĩtĩra. 23 wake? Wa wetandatũ. June 23. Ĩna mũthoni agoka tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩokĩte. Na akĩaria, na nĩngũmũtũmĩra video ĩrĩa aririe. Aheane speech njega mũno. I'm so happy. Na timu yothe ya kĩgoco nĩ ndĩmanyitĩte ũgeni. Tarĩki 23 nĩguo twĩna anniversary itũ ya kũhingia mĩaka 19. Rĩu mũthenya ũcio nĩ kĩgoco kuma rũcinĩ kinya hwainĩ, ndĩa na mahoya. No naguo tarĩki 18 nĩ gũtuga andũ arĩa akũrũ na arĩa mena mawathe, na wĩra ũcio tũkaũruta wega mũno. Na mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra hamwe nani, nĩ atonye thĩinĩ wa ngurubu-inĩ ĩyo, nĩ oke atuĩke wa peacemakers, nĩ oke atuĩke thĩinĩ wa mission ĩyo ya charity work. Ngai amũrathime inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Amen. Wah, thank you, na Ngai akũrathime mũno Bishop nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũraruta. Thank you. Ĩĩ. Ũcio nĩ wĩra mwega. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndĩrona nĩguo he mũndũ wĩtagwo Mary Kibe. Nĩngũiguĩte akiuga ũcokere namba ĩyo. Amenye nĩkĩ message yake nĩ yora. Okay. No nyende gũcokera namba ĩyo, na ngũcokera ci cierĩ nĩ ũndũ wa kinya ĩyo ĩngĩ ya M-Pesa, nĩgetha mũndũ ũngĩenda no kũnyandĩkĩra na kana aikie kĩndĩ angĩenda gũikia. No mũndũ angĩkorwo e ũmwe ũngĩenda gũkorwo nĩ arĩsupportaga o wiki o wiki, kana o mũthenya kana o mweri, ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wakĩra no kũnyandĩkĩra hau message njega thĩinĩ wa WhatsApp, na ũhoro ũcio ũgũkorwo wĩ mwega. Namba yakwa ya WhatsApp kana message ya kawaida kana ũngĩenda kũhũrĩra thimũ nĩ 0721 11 66 44, 0721 11 66 44. Ũngĩenda ningĩ kuga mbeca ciaku nĩ ũkwenda gũcikia, no ũcikie namba-inĩ ĩyo ĩ, no wega ona ĩno ĩngĩ kũmĩhũthĩra, tondũ nĩyo tũhũthĩraga mũno na kũheana indo icio cia kũheana cia charity work. 0721 116 111. Ndĩmĩcokere rĩngĩ Paũlũ. 0721 116 111. Rĩu ĩyo no ũnyandĩkĩre nayo, ona no ũmĩhũthĩre na M-Pesa, no ũmĩhũthĩre na kũnyandĩkĩra message thĩinĩ wa message ya kawaida kana message ya WhatsApp. Kwanja ya WhatsApp nĩ njega mũno, tondũ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere, nĩ ngũgũcokeria na ihenya gũkĩra message ĩno ya kawaida. Nĩguo. God bless you. Rĩu rĩ, rũciũ ndĩramenyithio kwĩna mũcere, kwĩna pilau. Mũndũ ũgwĩtwo Boni ya ya mũndũ ũgwĩtwo Tabe, Tabe Maina. Ũrĩa ũinaga kĩgoco. Yes. Tabe rũciũ nĩguo. Yes, I do. Ũhiki? Ĩni. Aca. Ĩguo nĩ rũciũ. Nĩ rũciũ. Rũciũ nĩ ũhiki. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Place of Praise and Worship Church. Yes. Nĩguo gwĩtagwo? A Palace of Praise Oh, and a Worship. palace. Yes. Haya. Kũrĩa kwa Bishop Mokua. My great friend. Yes. Kũrĩa Kayole. Ũguo rũciũ. Rũciũ nĩ mũcere mũingĩ mũingĩ mũingĩ. Rũciũ. Rũciũ ti rũciũ, ũmũthĩ. Actually nĩ ũmũthĩ. Rĩu thaa ici nĩ gũthondekwo arathondeka. Ona nĩ ũmũthĩ. Thaa ici ona no anjĩtie Nĩ wanjĩtie kũharĩrĩria. kũhuhwo. Ona tondũ ndigwĩciria nĩ akomete nĩ hĩndĩ. Ndangĩtĩkĩra nĩ hĩndĩ arekwo make-up na gũgĩcorwo mbutu. Na tũgacokeria Ngai ngatho by the way. Ũcio nĩ ũhotani mũnene. Nĩ ũhotani mũnene mũno. Kũrũga mwena ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ũhotani mũnene. Nĩguo nĩguo. Yes. Nĩ ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ harĩa Junction. Junction, Kayole Junction, kanitha wĩtagwo A Palace of Praise and Worship. Ona ũngĩkinya hau Junction toto. Iti harĩa he mathitima. One hau he mathitima. Hau nĩho kanitha ũrĩ. Na reception ĩgakorwo kũrĩa Kayole Primary. Kayole Primary. Yes. Kũu nĩkuo gũgakorwo na reception. Kũu nĩkuo ithuĩ tũgakĩgwatĩra kĩrĩa gĩ gitũ. Nĩgetha Tabĩ nake. Aya, na mũndũ ũngĩenda gũ Kĩinũkĩre. support Tabĩ, Yes. ona mũndũ ũngĩenda kũmũgũrĩra kĩheo, namba yake nĩ 0723 407 146. 0723 0723 407 146. Nĩguo? Yes, nĩguo nĩguo. 0723 407 146. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩenda kũgũrĩra Tabĩ kĩheo. Na ndũkae kũmũhũrĩra atĩ ũmũrie wathiĩ o ũguo. Ĩĩ, nĩ Ĩtĩkĩra kĩheo. maumĩrĩra. Ĩtĩkĩra maumĩrĩra na ũguo nĩguo Mbali yaishe. kũhana. Imeenda. Imeenda. Yes. Engineer Tash. Imeenda. No rĩu gũkũ kĩgoco-inĩ nĩ tũkĩrĩ no tũkĩrĩ ona Mũthoni marĩ o gũkũ Tũrĩ ũguo. andũ arathime, tũrĩ andũ arathime. Ona Stacy marĩ o gũkũ ũguo. Yes, ona Roda. Kũu gacagaca-inĩ. Na Mũthoni. Atĩrĩrĩ. Nĩkĩrauga ũhoro wa Mũthoni, Mũthoni akainia mũtwe. Ti Mũthoni ũyũ. Onake. Mũthoni wa kĩgoco. Mũthoni wa kĩgoco. Nĩ kũrigitwo Yes. nĩkĩ Gũkũ gĩatũma Mũthoni- ũingĩrĩre Mũthoni ũhoro. Mũthoni nĩ aingĩ. Mũthoni nĩ aingĩ. Nĩ ũndũ kuona tũrĩ arathime. Ngai nĩ atũhete andũ. Na ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga kũrathima andũ arĩa marathimwo. Nĩguo nĩguo. Tũkamera Mwathani athiĩ amatheremie. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega mũno. Na Tabĩ tuge nĩ eka wega mũno. Nĩ atuonereria njĩra. Njĩra njega mũno athiĩ mũthenya. Andũ othe makĩonaga. Barigici. Barigici. Na nĩ ngwenda kwaria nake tondũ maugaga atĩrĩ ithuĩ ndigwĩka ũhiki ĩ andũ mahikanagia magatigana ona arĩa marũgaga mũkĩra no matiganaga. Ũguo ti kanitha ũtũmaga. Ti kanitha ũtũmaga. Ti kana mbia kana arĩa me mbia. Kana arĩa me mbia. Ti mbia kana kĩ, nĩ andũ kũiguithania. Na maiguithania nĩ ũguo magatũrania. Amen. Na maka understandana. Nĩ gĩthũngũ. Ku understandana. Kwanja hau kwanja. Ketũgeithio nĩ apostle haha. Thank you. Roda na Bethi. Ũcoke ũrĩa tũkwĩrĩte mũthikĩrĩria by the way. Yes. Tũrĩkĩrĩrie na ihoya. Very important, yeah. Mwathani arogocwo. Amen. Mũthikĩria wa Kameme ndakũgeithia kũrĩa guothe ũrĩ. Njĩtagwo Apostle G. Na Kristo wa Ngai nĩ ahonoketie ngoro yakwa. Baru ndĩna ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkagĩria tũke thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Kameme na gũtũheaga platform ya kũgoca Ngai na gũtungata Ngai twĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno tuge Kameme ĩtũre. Na we are glad gũkorwo tũgĩserve under the grace ya our bishop Pipi Ngure. Ngai witũ arogũtũria nĩ tondũ nĩ akũhete ũgĩ na ũmenyo wa maũndũ. And you are a voice in our country and our generation. Ngai witũ arotũria ũhoro ũcio mwega thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngũgeithia andũ arĩa othe mathikĩrĩirie mami na baba me Utawala na my sisters me mũrĩmo. Ngai witũ aromeka wega, aromarathima na aromatũria mũno. God bless you. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Roda wa Kĩgoco, ngenda Jesu nĩ kũhonokia na kũnyenda. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũheo mweke wa gũtungata Kameme. Nĩ njũĩ ona kũrĩ mangĩka wega gũtũkĩra, No ithuĩ nĩ tuoneirwo mweke ũcio, koguo tũtikuoya ũndũ ũcio oro ũguo. Thengiũ Paũlũ nĩ gũtwĩtaga na gũtwĩtĩkĩria tũrĩmĩre iheo citũ. Na Bishop, Ngai arokũrathima nĩ gũtwaragĩria. Amen. Kiugo kĩu nĩ gĩtũrutagĩra wĩra. Amen. Ngwenda kũgeithia andũ arĩa othe matũthikĩrĩirie hamwe na kairĩtu gakwa. Ngai Asante. aromũrathima. Beth, tũrĩkĩrĩrie. Mwathani agocwo mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Beth Mwangi. Yeah, Mr. Paul. Yes. Thank you mũno tondũ gĩtũmi kĩa ngorwo ndĩ gũkũ nĩ kũgerera we. Na Ngai. Kũhotithio nĩ roho wa Ngai. Nĩ kũhotithio nĩ Ngai. Amen. Thank you so much nĩ kũnyitĩrĩra na njĩra ĩyo tondũ nĩ ngũrĩte mũno. Ndiokire hana ũrĩa ndĩ ũmũthĩ ministry-inĩ. Na by the way, ũyũ ambĩrĩirie Shabik. Ndambĩrĩirie ndĩ Shabik wa mathaa maya. Kũhũra thimũ. Ĩĩ, akahũra thimũ akaina. Toro ũguo. Ĩ, toro ũguo. Yes, thank you mũno. Nĩ ngũgeithia my mom. Thaa ici nĩ njũĩ e mwena wa Naivasha. Ageithĩke mũno harĩa arĩ na arĩa othe tũciaranĩirwo nao na kahĩĩ gakwa Dylan. Asante. Thank you. Bishop, tũkĩambĩrĩria harĩa mbere nĩ tũkugĩte atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria tũrĩrĩkĩrĩria na ihoya. Yes. Nĩ ũndũ wa kũhoera bũrũri. Yes. Na gũkũmithia mĩtino na maũndũ maingĩ mũno marahanĩka bũrũri-inĩ ũyũ. Yes. Na rĩu kanya gaka rĩ, nĩ gaku. Ngwenda tũhoi tũrĩ hamwe ithuothe na ngurubu ĩno yothe ya kĩgoco gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Tũgĩtĩkia mwathani atĩ hena ũndũ mwega egwĩka. Twaririe ũhoro wa kũhonokio kana gũtharwo mogwati-inĩ, na nĩ gũkoretwo kwĩna mogwati maingĩ mũno ma barabara, mogwati marĩa rĩu ningĩ tũiguĩte tũkamaka mũno manene a bũrũri. Nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ ona ng'aragu kũndũ kũingĩ gũtoĩkaine. Ningĩ gũgakorwo kwĩna ikuũ citaramenyekana ũrĩa irathiĩ. Ciana ikoragwo, airĩtu makoragwo, atumia makoragwo. Na bũrũri kana andũ mamenyete andũ nĩ marora mũno. Ũkaigua your brother nĩ arorire, ndararĩ mũrwaru handũ, no nĩ arorire. Tũkwenda tũkũmithie ndeto ĩno rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kũu mũthikĩrĩria wa kameme harĩa hothe ũrĩ. Nĩ ngwenda tuoe moko maitũ na igũrũ tũthaithe Ngai. Na tũĩ Ngai nĩ aiguanagĩra tha. Mwathani nĩ twagũtĩĩa. Na nĩ tuoya moko maitũ na igũrũ. Ishara ya kuonania nĩ tũgũtĩĩte. Na we nĩwe Ngai witũ ithuothe, na we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Oh, yes. Rĩrĩa ũkwaria gũtirĩ mũndũ ũngĩ waragia. Othe nĩ gũkira makiraga magagũthikĩrĩria. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho tuge nĩ wega. We mũthamaki wa thamaki, gũtarĩ ũndũ ũkumaga na thutha, mothe nĩ ũmonaga. Maũgĩ maitũ tũmangĩringithanio na maku, kana ũgĩ waku. Ũgĩ wa mũndũ nĩ ũrimũ harĩ we. Ũgĩ witũ nĩ ũraihanĩrĩirie ta ũrĩa thĩ na igũrũ ciaihanĩrĩirie. Ũguo nĩguo ũgĩ witũ na waku iraihanĩrĩirie Mwathani. Ithuĩ tũtiũĩ rũciũ, no we nĩ ũĩ ona matukũ marĩa mangĩ magoka, ona mũico wa thĩ no ũĩ Ngai witũ. Nĩkĩo twoya moko maitũ na igũrũ twagũthathaiya. Twauga nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, maĩ-inĩ na thĩ nyũmũ, ciothe cirĩ moko-inĩ maku. Ngai witũ, we ũkumbatũragia guoko gwaku, indo ciothe cikahũna, na wathuna guoko gwaku, indo ciothe igacanjama na ikahũta. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega. Nĩ twakũnenehia we Ngai ũtũraga muoyo. Mwathani nĩ watwĩta na watũhe ũguũrio ũyũ, tũhoere bũrũri witũ wa Kenya, ona thĩ yothe kũrĩa andũ aitũ maikaraga, ona andũ arĩa angĩ kũrĩa marĩ. Mũthamaki wa thayũ tondũ wĩ tha nyingĩ. Arĩa me kũrĩa Dubai na matũra marĩa mangĩ, Ngai witũ, arĩa marathererio nĩ maĩ, maĩ makaingĩha makamakĩra, ona mena ũgĩ mũingĩ, mũthiro ũgoka na ũgakua andũ. Ona gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tuonete maũndũ maingĩ makĩhanĩka, tũkona mĩtino mĩingĩ ĩkĩhanĩka. Oi Mwathani, ririkana, ririkana kawega kamwe twaneka. Tũririkane Ngai witũ, no ririkane thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ, nĩgetha thakame ĩtũtetere ona twĩhĩtie na thĩ nungĩte nĩ ũndũ wa mehia ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũigua, ndũgatũnine na mũthiro, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha ithuĩ ciana ciaku. Nĩ kũrĩ andũ marathĩnĩka matehĩtie, ciana cia ngenge, Mwathani, ona andũ arĩa akũrũ matehagia. Ngai witũ, we nĩ ũiguanagĩra tha. Ũtukũ wa ũmũthĩ tũiguĩre tha, Ngai wakwa. Twakũhoya nĩgetha ũgitĩre ciana citũ iria iraumagara na gũthiĩ mabũrũri ma na nja, iria iraumagara na gũthiĩ ng'endo nyingĩ gwetha mbeca. Angĩ magathiĩ magoka gũkũ Nairobi, angĩ magathiĩ Mombatha, angĩ magathiĩ Naikuru, angĩ magathiĩ Nyahururu na matũra marĩa mangĩ, ũtukũ na mũthenya magĩetha mbeca nĩgetha manyitĩrĩre bamĩrĩ ciao. Ngai witũ, ndagũthaitha, rĩrĩa megũkorwo magĩthiĩ, ndakũhoya ĩtĩkĩra kũmagitagĩra, ĩtĩkĩra kũmamenyerera rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Arĩa mageragĩra maĩ-inĩ, arĩa mathiaga na ndege, ĩtĩkĩra Mwathani kũmaiguĩra tha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kwĩna arwaru aingĩ marathĩnĩka, angĩ makainũka mena mathĩna, angĩ makainũka mena ironda, angĩ Mwathani makainũka mena wheelchair, maremetwo Mwathani nĩ gwĩtiria. Ngai witũ, ndagũthaitha, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie. Angĩ nĩ atumia maragĩa ciana, makauma thibitarĩ gũthiĩ gwetha kũndũ mangĩteithĩka. Ĩtĩkĩra, Ngai wakwa, tondũ we nĩ ũiguanagĩra tha, atumia aya matigate mĩoyo yao na matigate mĩoyo ya ciana iria makuĩte rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ ngwenda kũregana na mũbango wothe wa Caitani ũrĩa ũninaga ciana iria nini, ciana cia ngenge itarĩ mehia. O Caitani agacinyarira, agacinina. Ngai witũ, ndahoya ũcigitĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Rũciaro rũrĩa ruothe rũgũciarwo mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ, na arĩa maraciarirwo ira na arĩa megũciarwo thutha ũyũ, nĩ twarũgama nao in the mighty name of Jesus. Twana twa tũhĩĩ tũrĩa tũgũciarwo, Ngai wakwa, nĩ ndarega na mĩoyo yao, nĩ ndahoya matũre in the mighty name of Jesus, na makona ciana cia ciana ciao. Ciana cia tũirĩtu nĩ ndacihoera. Acio nĩo arĩa Mwathani magakua ciana ingĩ, acio nĩ magatũma kuongerereka gũkũ thĩ, tondũ nĩ magakua ciana. Nĩ ndamahoera kĩrathimo ona kũgitĩrwo nĩwe in the name of Jesus. Nĩ ngwenda kuoya hinya na wathani gũkĩrĩra maroho mothe ma ũragani, ndaimono ciothe iria inyuaga thakame, ndaimono ciothe iria cietagĩrĩra andũ a Ngai maumagare cikamanyita, ndaimono ciothe cietagĩrĩra andũ a Ngai maice ngari, maice ndege, ona mathiĩ magũrũ, o maumagara Caitani akamanyita. Bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa ndaimono ici, na nĩ ngwenda kũregana nacio ũtukũ wa ũmũthĩ in the mighty name of Jesus. Ndaimono iria citũmaga andũ a Ngai makue ngoro, makue ngoro, makaigua morĩtwo nĩ hinya, makagĩa guoya, ndaimono ici ciothe nĩ ndamũkania, nĩ ndamũkania in the name of Jesus. Ndaimono iria ciĩ Thika Road, nĩ ndacikania rĩu ũtukũ ũyũ, gũtirĩ angĩ mũkũiya in the name of Jesus. Ndaimono iria cikũrĩa barabara ĩrĩa ya Naikuru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndamwatha mũthenge in the mighty name of Jesus. Yes, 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 Mwathani aruta wĩra na twĩtĩkie kwĩna ũndũ Mwathani areka. Bara ya kuma Naikuru kinya ndotirwe na gũthiĩ Kitale, nĩ ndaria ndaimono iria cikoragwo kũu, iria ciũragaga andũ ũtukũ, iria ciugaga andũ rũcinĩ kĩroko tene cirotoma in the mighty name of Jesus. Itirĩ na kĩhoto gĩa kũiya andũ a Ngai rĩngĩ. Angĩ nĩ ndungata cia Ngai, angĩ nĩ andũ maciarĩte ciana, angĩ nĩ andũ metereirwo kwao. Nĩ twaregana na mĩbango yothe ya Caitani. Nĩ twarega andũ gũthika andũ ao ta ũrĩa andũ marathikirwo andũ 7. Twarega ũhoro ũcio wothe Caitani ũbangĩte we rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Barabara ya Mombatha, ndaria ndaimono iria cietereire andũ kuma haha kinya mũtitũ wa Ndei, kuma mũtitũ wa Ndei kinya Voi na barabara ĩyo yothe kinya Mombatha, nĩ ndaria thakame ya Jesu, ndaria thakame ya Jesu in the name of Jesus. Barabara ya gũthiĩ Loitoktok, barabara ciothe ona ya gũthiĩ Nyĩrĩ, twamĩtheria na thakame ya Jesu. Barabara ya gũthiĩ Mũrang'a, iria ingĩ ciothe kinya cia Isiolo na gũthiĩ Meru na kũrĩa kũngĩ guothe, Kangundo Road ndamĩhoera, ndĩkũnina andũ a Ngai rĩngĩ in the mighty name of Jesus. Na ndahoya rĩu hinya wa Mwathani ũikũrũke ũhumbĩre bũrũri ũyũ witũ. Ũhumbĩre kũrĩa andũ marĩ guothe, mwathani amamenyerere. Arĩa mathiaga Kenya na tũtarũ magĩtega thamaki, mwathani amamenyerere ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngwenda kũhoera andũ othe mathiaga na nduthi. Angĩ nĩ mathiraga mũno, angĩ nĩ mathĩnĩkaga mũno, angĩ makaunĩka magũrũ, angĩ makarwara ithũri, angĩ makagĩa na mathĩna, makagĩa na thĩna wa pneumonia. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũhoera mũndũ wothe wa nduthi. Ũtukũ wa ũmũthĩ ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa wĩ toro, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, ndakũhoera mũndũ ũyũ atĩ we nĩ ũkũhotana, na ndũgũkuĩra nduthi-inĩ ĩyo. We nĩ ũkuona ciana ciaku na nĩ ũgũcithomithia na nĩ ũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku na nĩ ũgũtungatĩra Ngai in the name of Jesus. Nĩ ngũhoera andũ othe mahũthĩra mĩgoteni, angĩ magũthagwo na makaga andũ makũmarĩrĩra. Nĩ ndarũgama na ũtukũ wa ũmũthĩ, marĩthiaga na magacoka, na Ngai nĩ akamaruta mĩgogoteni-inĩ ĩyo na amatware gĩkĩro kĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ ndarũgama nao othe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mũndũ wothe ũrahũthĩra kĩndũ gĩothe gũthiĩ, mũndũ wothe ũrahũthĩra magũrũ, nĩ ndamũhoera ona kũrĩa guothe andũ a Ngai mohetio, mwathani aromathara ũgwati-inĩ. Ũguo Ngai atwĩra nĩ egũtũthara, nĩ twĩhoka maũndũ macio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩkĩo twahoya na tũcokia ngatho. Na rĩu wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nĩyo ngwatana Roho Mũtheru tene na tene. Amen. Amen.